Amaritwa? Maritwa nĩ David Mwangi Ndung'u. Njiarĩirwo oro gũkũ Thika, o gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩandutu. Thomera primary thomeire haha Thika primary. Harĩa ho ndarĩkirie mwaka wa 2011. Na thukuru ndarĩ mũũgĩ mũno, ona nĩndatongoretie kuo. Ngĩnyita 361 marks. Haha Thika primary. Na kwarĩ na struggle kiasi za kwenda high school. No nginya arimũ a primary nĩo manjangĩire mbia cia mbere kũingĩra. No ndirikane. Kwamba kũingĩrio oro mũtwe kũrĩa. Icio ingĩ rĩu ndethagĩra oro mabacarĩ-inĩ, gwĩtwara maobici-inĩ ma MEO. Na ingĩ ngathi nginya makambuni maya ma Action, ta ĩno AFKIK, ĩno NGO. Ngetwara kuo gũthiĩ kwĩyaria, oro gwĩtetera, kũmaelezea kũrĩa nyumĩte. Magoka mũciĩ makona, tondũ tũgĩciarĩtwo twĩ ciana ithathatũ. Na mzae nake akuire tene. Akuire niĩ kwanza, tondũ rĩu nĩ story heagwo. Njĩragwo ahurũkire Mathĩ ena ihu rĩakwa rĩu. Coka after wiki igĩrĩ, nĩguo rĩu ndaciarirwo kuma akue. Koguo namũthikire na ihu rĩakwa nguĩte. After wiki igĩrĩ nĩguo rĩu ndaciarirwo. Kũrĩa njiarĩirwo thĩna-inĩ mũno. Tondũ namo macici makwa nĩmo marĩ anene mbere yakwa. Na ona twabuatanĩte mũno, gwitũ twatiganĩte na kĩndũ mĩaka 2, mĩaka 3. Sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩke tũtiganĩte nake na mĩaka mĩingĩ mũno. Tondũ nginya kĩhĩĩ kĩrĩa kĩnjĩtaga mama gĩake, tũtiganĩte nakĩo na mĩaka 2. Onake aciarĩire oro mũciĩ. Aciarire na mĩaka 17. Kuma rĩu baba akua. Rĩu gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ warutaga wĩra mũciĩ ũcio. Mathĩ nĩkĩo arũgamĩte na ithuĩ. Onake arũĩte mbara nene mũno. Na nĩ wĩra oro cia ibarũa. Tondũ athiaga gũkũ taũ, gũthiaga kũhũrĩra andũ nguo. Rĩu yarĩ nginya mũcara wake ta rĩngĩ no onire kĩndũ ta 3 ũguo o mũthenya. Na thaa ingĩ nginya wĩra ũcio nĩwagaga. Thaa ingĩ nginya no wage, no athiĩ apachi. Kũrarĩra niĩ nĩmenyerete twĩ ciana. Kũrarĩra tiatĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ. Twararagĩra maita maingĩ mũno. Rĩrĩa mbindagire rĩu ndĩ kijana, bro yakwa, ndarĩ na brother ũmwe, no nake akuire form 3. Akuire athomagĩra Othaya Boys. Onake arĩ mũũgĩ ona thukuru mamwĩtaga genius. Gwitũ rĩu kĩrĩa Ngai nake atũrathimĩte nakĩo nĩ ũũgĩ. Nginya ma sister maya makwa marĩ moogĩ. Rĩu ona sister ũrĩa mũkũrũ agĩire ihu ena mĩaka 17. Angĩ mabuatanĩte nao nĩ Njoki. Njoki nake nĩke warĩ wa kerĩ. Na Wairimũ na Njeri. Brother yakwa Sege nĩke warĩ gatagatĩ ka Njeri na Wairimũ. Ũcio nĩke wakuire form 3. Othaya, akuire na road accident. Mũthenya ũmwe aingatĩtwo oro school fees. Aingatĩrwo school fees ona ndirikana mũthenya ũcio. Rĩrĩa Mathĩ mangathirie ũguo, agĩikara wiki 2 mũciĩ. Amonire mbia, mũthenya ũcio atũmirwo taũni athiĩ arĩhe, acoke oke nĩgetha eharĩrie tondũ macokaga thaa 8 hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa athiire ũguo akĩrĩha school fees, tũikarĩte oro ũguo na mũkũrũ. Ĩgĩkinya kĩndũ thaa 6, ndarĩ aracoka mũciĩ. Ona nĩtweharĩirie nginya mũrũ nawe agĩcoka thukuru nĩarugagĩrwo tũcabaci ũguo twa gũkua tũrĩa gũthiĩ kũrĩanga ta wiki 1 ũguo. Nginya kĩrũma nĩarugĩte hau ũguo rĩu tũmwetereire oke arĩe ranji, ekĩre uniform cia thukuru, tũmumagarie athiĩ oe ngari. Tũikarĩte oro ũguo. Ĩgĩkinya kĩndũ thaa 6, Mathĩ akĩnjĩra, Sege ndarĩ aracoka tondũ agĩrĩirwo athiĩ arĩhe bengi hau ũguo, oke na karithiti karĩa egũcoka nako thukuru. Mathĩ akĩambia kũgĩa wagagu hanini. Akarigwo, nĩkĩ Sege aikarire ũguo nginya thaa ici ndarĩ aracoka. Akĩnjĩra Mwangi tondũ nĩ niĩ atũmaga athiĩ ngamwethe. Maita maingĩ nĩendete gũtha mũno. Ndamukoraga bĩthi cia pool karata-inĩ. Akĩnjĩra ta thiĩ bĩthi ciothe iria ũĩ athiaga gũthĩra, ũrore Sege ekũ. Ũmwĩre kange na ihenya atige wana oke acoke kĩ. Kaĩ ariganĩirwo agĩrĩirwo gũcoka thukuru ũmũthĩ. Niĩ ngĩmwĩra sawa. No tondũ nĩ gũthaka ndathakaga oro hau ũguo. Mwĩra mami rĩu ũgũtinda ũkĩndũma kĩreke thiĩ ngamũrore. Ngĩhanyũka. Ngĩthiĩ ngĩmwetha bĩthi ciothe nginya cia gũkũ rũgongo. Ngĩona gũtirĩ handũ ndĩramũhũgia. Ngĩinũka ngĩmwĩra mami niĩ ndũkandũme rĩngĩ niĩ ndiũĩ nĩ kwarĩ. Niĩ ndinamuona. No Mathĩ anga nĩakaiguaga. Amenya mũciari hena ũrĩa aiguaga. Akĩgĩa na tension oro ũguo. Akĩoya magũrũ agĩta Njoki. Akĩmwĩra Njoki, tũthiĩ tũkamũrore ta rĩngĩ borithi. Nĩkorwo kũnyitwo anyiti, anyitirwo kũrĩa athiaga ta rĩngĩ gũthĩra. Agĩũka gũkũ borithi ĩno ya haha. Agĩũka akĩmoria. Akĩmwĩra aca gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo street-inĩ. Mwana ũguo aramatarĩria atĩ mwanake wa rika ta rĩa mĩaka 17 hau ũguo. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio. Mathĩ akiuga reke basi agĩthiĩ gũkũ stage ya taũni. Akamũrora ta rĩngĩ anyitĩirwo matwarwo kuo. Agĩthiĩ nginya kuo.
nakuo akĩrwo ũrĩa ũtaguo, akĩrwo mũndũ ta ũcio rĩu mathire mamũrore kũndũ ta mocarĩ ũguo kana thibitarĩ, kũu nĩkuo mũndũ aroragwo ethetwo orĩte. Tondũ mamwĩrire nĩ maiguĩte rumors atĩ haha Garissa Road hena mwanake wa Broadway agũthĩirwo ho nĩ ngari. Hena mwanake agũthĩirwo ho nĩ ngari, andũ meciragia nĩ wa Broadway tondũ arĩa marĩ ho matiamenyithanagia wega nĩ mwana wake, no nĩ mona nĩ mwana wa thukuru, nĩguo akona nĩ wa Broadway. Mathĩ ndakuire ngoro kĩndũ thaa 7 oro ũguo, akiuga gũthiĩ oro kuo mocarĩ. Na kũrĩa mocarĩ mũndũ athiaga akarutĩrwo mwĩrĩ, no nginya wĩrorere mwĩrĩ angĩkorwo wĩ mũciari. Rĩrĩa athire nĩguo ahũrirwo nĩ mbutũa, athire agĩkora nĩwe, agarũranirio mwĩrĩ. Ona mokire mũthenya ũcio mena sisi, makinyire nyũmba ona matiahotaga kuga nĩkĩ, othe nĩ kũrĩra kĩrĩro, kĩeha kĩingĩ mũno gĩkĩingĩra mũciĩ ũcio, gĩtuĩka rĩu nĩ kuomboleza, tũkĩrĩra. Niĩ hingo ĩyo ndarĩ class 7, ndarĩ 7, na sister yakwa nake Jerry nake arĩ 8, twabuatanĩte oro ũguo, twarũmanĩrĩire ũguo irathi. Niĩ ona niĩ ũhoro ũcio wani affectire, hau nĩho ndatuire itua rĩu. Na nake arĩ mũgĩ biũ thukuru, arĩ mũgĩ, ona ihoya rĩrĩa ingĩririkana rĩrĩa ndahoire Ngai nĩ ahe ũgĩ ũcio wake, ndũkorĩre thĩ. Nake Ngai nake akĩigua ihoya rĩu, agĩka oro taguo. Na niĩ after hau ona rĩu ndokaga oro ĩmwe, ndokaga oro namba oro ĩmwe, ngĩtia bidii biũ. Rĩu ndendaga kũnyitĩrĩra ithenya rĩake, ona mũciĩ witũ ndatigirwo no niĩ na macici makwa na mũkũrũ, gũtirĩ na mũthuri ũngĩ, baba nake nĩ akuĩte oro tene, ona kamũira ajiarĩtwo. Niĩ nĩ story ciake heagwo, nĩ macici makwa nĩmo maheaga story ciake ũrĩa akoragwo na kĩ, tondũ niĩ ndiamuonire. Rĩu naniĩ ngĩtua itua rĩu niĩ, ũhoro wakwa no niĩ na mabuku, ngĩtuĩka kijana yani determined mũno, oro ndĩrĩ mũnini oro ũguo. Ona thaa ingĩ ona tũgĩthaka ona nĩndatigaga nginya vijana angĩ kĩwanja, ngathi ngoya mabuku. Kwanza mathabu ndamendete, nĩmo ndatongoragia thaa ciothe ndokaga oro na A. Na arimũ nao makĩnyenda mũno. Rĩu na rĩrĩa ndarĩkirie oro ũguo, ngĩnyita 360 marks, Equity ndĩahotire kũndeithia na nĩyateithagia andũ kahinda-inĩ kau, no matiahotire kũndeithia. Rĩu nginya ndarĩ nyingĩre Broadway ona nderĩte mathĩ niĩ ona waga school fees icio cia gũthiĩ nakũu ũguo, kũrĩa ndetĩtwo tondũ ndetĩtwo Gĩthĩga ĩrĩa ya kũrĩa Kiambu, Gĩthĩga Boys nĩyo ndetĩtwo. Nĩguo ũrona okorwo ndũrĩ na mbia, niĩ ona haha Broadway no ngũtho, njũĩ thukuru no thukuru. No arimũ a primary makĩrega, akiuga aca Mwangi tũtigwĩtĩkĩra atĩ age gũthoma na twĩ haha ũũ, na nĩ atuĩkĩte kijana witũ ona ithuĩ nĩtũmuonete struggle iria ciothe agereire, nginya ũrĩa ndagĩthiaga thukuru, thaa ingĩ nginya na iratũ citarĩ cia thukuru, burana njĩkĩrĩte ĩtarĩ ya thukuru, no matiranjũria, nĩ season ya heho, ngekora niĩ nĩndĩretĩkĩrio thiĩ nayo, na aya angĩ nĩmaratunywo burana citarĩ cia thukuru. Na niĩ magĩcangana, ona mbia cia mbere kũingĩria mũtwe ngĩingĩria, magĩcangana ngiri 20, makĩngũrĩra ithandũkũ ĩrĩa starter, na magĩthiĩ kũrĩa makĩhũra nginya thimũ nginya obici ya MEO, akiuga mwanake ũcio ndakanaingatwo, ona ena school fees arrears, nĩtũrĩonaga ũrĩa tũrĩkaga. Mabasarĩ namo ndiagaga kũhang'ania namo, ndathiaga obici-inĩ ciothe kwĩyaria, gwĩtetera, ndaigua handũ hena kaorganization ka NGO, ngathiĩ makanjukuma oro harĩa mekũnjukuma. Ndathomirie ũguo niĩ, gũsukumwo ũguo na mabasarĩ nginya kanitha, tondũ ndarĩ oro wa kanitha, ndathomagĩra kanitha wa Pefa. Ona makanjikia booster, ngĩingĩria mũtwe, ngĩingĩria Ituro nĩkuo ndathire high school. Weapon yakwa ĩrĩa nene mũno yarĩ ya kwĩrutanĩria mũno, tondũ ndathiĩ kũu nakuo ndiathire kũlalisha ona hanini, ndathire ndokaga oro ĩyo ĩmwe, ndokaga oro namba ĩmwe nakuo ngĩthoma, ngĩrĩkia 2015 Ituro, ngiuma na grade ya A-. Hau nĩho ndetirwo thukuru wa Maseno, ngĩtwo course ya Mathematics and Computer Science, ngĩ-enroll Maseno University. Ona bado university bado no struggles. Rĩu ndathi uni rĩu ona ndirikanaga mũkũrũ nake gũkwa struggle agi kũni sustain, tondũ njagĩrĩirwo kũrĩha nyũmba, onokorwo nĩ ũraheo HELB, no ũragĩrĩirwo kũrĩha nginya kĩrĩa, nyũmba na bado cia kũrĩa. Icio nĩcio ciarehaga ngũri mũno, ũgakora nginya class, tondũ rĩu mathĩ nĩndirikanaga iria abondagi kũndũmĩra, twarekanĩire nake o wiki anjikagĩria 700, tondũ niĩ andaragĩra o mũthenya 100. Icio nĩcio ingĩhota, icio nĩcio bangĩre cia kũrĩa ranji, supper na kĩroko. Indo ici ingĩ ta nguo, icio nĩ ndamenyete oro kwĩhustlĩra oro tene.
cia gwikira ndaingĩra ũguo first year university ya Maseno rĩ hau niho ngĩenroll ĩyo course ya mathematics and computer science. Rĩu ma struggle marĩa ndagĩa maingĩ mũno thaa ingĩ nginya ũgakora nginya kĩrũma tũtirona kĩrũma tondũ ya classmate ngĩona na roommate ũngĩ arĩ kijana ũngĩ etagwo Odhiambo twamwĩtaga Koko nickname yake ũcio nĩke ndaikaraga nake room ĩmwe. Rĩu twacanganaga thaa ingĩ nake aumĩte Kibera arĩ oro kijana wa ghetto onake struggle oro ũguo nake ndarĩ na mbia. Rĩu twa struggle rĩu ũgakora nginya tũrathiĩ oro kũrĩa oro chapo katakata cia chwani. Rĩu niĩ ndĩrĩ harĩa na mĩndĩ oro muona biashara ndendete mũno kũruta busy na kamũira njotete kampuni ndendagia nguo gũkũ tao ndarĩ hoka gũkũ tao ndendagia nguo ndamenyerete kũhacũ mũno ndambiri kũmenderia oro kũu kampo oro tũrĩ kũu hostels ngĩthiĩ na bag ya nguo matrao ma ndagĩra ikomba mangĩ ndagũraga chwani ngathi kũu ngamenderia okorwo ta rwambe ũguo rĩu ndangĩagia cia kũji-sustain oro hanini no bado struggles ciarĩ oro nyingĩ thaa ingĩ nginya ndaikagĩria mũkoro kĩndũ oro rĩrĩa kũu kampo o ndona kĩndũ. Rĩu nake thaa ingĩ ndamũhũrĩra njikĩrie ta icio cia wiki okorwo nĩ arateta mũno onake ndarĩtie atĩ nĩ gũteta nĩ atarĩ onake nĩ araga tondũ nginya macici nona marĩ home nao noke bado provider ya ika rĩu nĩ ara struggle mũno. Rĩu nĩ ona harĩa ndambĩrĩirie ũpendi nĩ harĩa tũikarĩte oro ũguo ũkaburoti karĩa tũikaraga harĩ na maneighbor maitũ majirani mangĩ mavijana angĩ a Jaka acio nĩo mendagia rĩu mandom broti-inĩ ĩyo mashashi thĩinĩ akwĩra nĩ maya ũguo mashashamane roll ĩmwe yendagio chwani karol kamwe ga slim guo karĩ ga slender kaigana oro ta gaka saizi gaka nyeki kanoru oro hanini ũgendagio chwani. Rĩu nĩo mendagia niĩ ndaikarire oro ũguo ngĩmathimanĩria na mena maingĩragia mbia nyingĩ mũno tondũ kampo ũmenye lifestyle nĩ ĩyo ũguo ya happy kora mastude customer nĩ maingĩ take niĩ ndĩrĩ o hau oro ngĩhũgia business idea ngona vijana aya nginya maraingĩria mbia nyingĩ mũno na nginya gũcihũthĩra matiramenya gũcihũthĩra tondũ nĩ vijana happy nĩ madem matei acheki ndicanũra arifu ya mi na mimi ngiumĩte oro gũkũ ghetto ona ni ndachomaga ndom thaa icio bado nĩ ndathiaga gũchoma Kanairo maita maingĩ ndathiaga kũrĩa kwa Mathe Wangara ndĩmwe kũrĩa nĩguo ndarĩ oro customer kũu ũguo ndathiaga tondũ kũu arĩ na ghetto bigi nyũmba cia mabati na nĩ nyũmba nyingĩ kũu athondekete ghetto ĩngĩ nene tũthiaga tũgachoma kũu ngathoma rada ya kũu nginya ũrĩa safishĩte nginya makarao yani icio banga tigari cia kũu ũguo ciothe nĩ acihũnĩtie tondũ ciatũkoraga kũu ũguo oro tũgĩchoma kĩaga twĩra inyuĩ mũtigetigĩre inyuĩ chomai oro ndom yanyu na tũkona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe aranyitwo. Niĩ ngageria gũthoma ngona atĩrĩ ndiacabishaga rada ĩrĩkũ na maya makarao ngona kũu hana ũhũthũ makarao ĩno no ũmĩtue oro ta biacara no ũmĩ-legalize onawe bata ũmahũnagie kĩao ngĩenda kũmenya mũno kaĩ marĩaga takĩ wacheki. Rĩu niĩ ndacokire harĩa ũguo kampo twĩna ũrĩa roommate wakwa ngĩmuonithia rĩu haha ũguo tũkwenda rĩrĩ twethe ga saving oro kanini nguo biacara ĩrĩa tũkwendia njama ici nĩ ciralalisha mũno. Tutakinyĩte hau ha kwambia biacara wathoma kĩ gũkũ kĩ Mathe Wangara? Kwa Mathe Wangara kwa Mathe Wangara kĩrĩa ndathomire mũno nĩ strategy make ũrĩa aradili na makarao mau ndĩrenda ũthathaũre hanini tondũ onaga maraingĩra ona mũthenya ũmwe no tũgĩchoma oro ũguo no wone nginya makarao nĩ megũka nginya trip ta ithatũ ũguo na maingĩra no kũmwĩta tu maramwĩta ke ithuĩ ta customer gũtirĩ ũndũ tũrarĩria magathi makaria nake hau akamanengera jani cigana ona akamachunĩra jani cigana ona nona nĩ mbeca karia kĩu gĩa thĩinĩ mũno nĩguo mwĩroreri anyite akamagaĩra kĩgĩna kĩao akamaikia kĩndũ no niĩ ndĩrĩ o hau ngona na meri oro ngĩchomaga oro ũguo no ndĩrahugia tondũ niĩ hakiri yakwa yarĩ ya ũa na biacara ndĩrona oro biacara ĩno ngatara nginya andũ arĩa tũihũrĩte ta nyũmba ta ĩyo ngona tuma vijana ta mbao ũguo na nĩ rumu nyingĩ nĩ rumu ta 10 ũguo ngarigwo ndarakĩingĩria mbia nyingĩ mũno na karol ta kau kamwe kangĩkorwo agũrĩte takĩ angĩkorwo ithuĩ aratwenderia chwani ta rĩngĩ no akorwo kamũkostete ta mbao na haha twĩ andũ ta mbao ĩyo nĩ baida ta yake ta ya 6 na ngona ici banga kayo ona angĩcihe 200 ndĩratigwo na baida yake nĩ ngahũra mathabu makwa oro kama kawaida tondũ ndarĩ mũndũ wa mathabu
ngona yo nĩ biacara njega hau ndũngĩaga kĩndũ gĩa gwĩtigĩria ona ũmahete ona wewe na faida yaku hau ndakũrĩirie idea tondũ onire ĩno biacara nĩ hũthũ bata no ũmenye rĩrĩ ũgũrĩte mũrigo na mbia cigana we ona banga ũkũmataroro ta cost of production acio ta cost of production of the business no rĩu wekĩrire ũkũingĩria warutithania profit yaku ĩgũtigwo orokorwo margin yake nĩ ĩgũtinio nĩ ici cia karaũ we no ũgũtigwo na kĩndũ kĩnene yuga harĩa nani nguonera mbia gũthingũrithia mbeca yakwa twambie wĩra ũcio nĩ mwakinya nĩ mũrenda kwambia biacara mwethe capital no wĩia thaa icio rĩu ndarĩ year 2 na bado no struggle nginya kũrĩa struggle ithuĩ ona tũrarĩa nginya vibandani ona tũtigũrĩte nginya kangasi gakũhota kũrugaga nĩ gũcangana tũracangana mega kũrĩa kambo tũraikara oro fake life no nginya mũ fake life nĩgetha mũ cope up na andũ arĩa angĩ no inyuĩ tũrahitha mathĩna maitũ wega ndakoranire na mbeca onake umĩte Geto onake ndio struggles onake cia maica rĩu ona tũngĩcangana ona okorwo twĩna so tũrĩe tũkũmenya ũrĩa tũkũmĩbanga ithuĩ ona breakfast tũtiarĩaga maita maingĩ tũgaga nginya kaba gũ starve to save nĩgetha tũrĩe oro rĩmwe tũkarĩa wega okorwo tũkũrĩa oro supper tu tũkarĩa kĩndũ kĩega na ithuĩ tũkauga ona gũtirĩ mathabu ma breakfast na lunch iga twastavagia oro na ka movie hau ũguo kabona to watch ka movie mathaa mahĩtũke mathaa mau mahĩtũka tũkũrĩa oro supper ithuĩ rĩu rĩrĩa twakinyire nĩ gwethaga capital rĩu harehire difficulties kiasi kĩrigwo capital gekuma kũ tondũ ndamũhogithĩtie twambithia we kĩona nĩ ndamũtaraga tondũ kĩarĩ kijana mjaka kĩndarĩ aruta biacara mũno ngamuonithia nĩwona haha tũngĩnyita oro mbia nini ũguo na niĩ nginya bangi ici gũcioha ndingĩremwo niĩ gũcioha no ũmenye na twasanifu tũngĩoya kamũrigo ona okorwo nĩ ta ka 1,000 tũgacanifu wega ona okorwo gegũtũrutĩra 2,000 tũgũthaka o no rĩu rĩa mbere tondũ tũtirĩ na mbia cia kũhe banga ndĩmũbundithia strategy ya ũrĩa tũkũ avoid ũkananyitwo to make sure ithuĩ na ithuĩ tũtikananyitwo eko nĩ gũcioha tũrĩciohaga ũtukũ gĩthaa fulani tondũ no tũgwĩbanga na merumu tũrĩ erĩ tu na rumu itũ tũmĩige in secrecy majirani kana andũ arĩa maroka gũtũcerera rumu-inĩ citũ ĩyo nĩ thiri itũ tuothe ũrĩa tũrĩcihithaga ithuĩ twacihithaga harĩa ũguo speaker-inĩ ona speaker wamĩohora speaker ĩno ya subwoofer tũkamĩohora na ti wega kamũrigo rĩu twakahithaga hau thĩinĩ arabu tũkoha hau na gũtirĩ mũndũ angĩmenya na bado system no ĩrathaka oro mziki oro ũcio ũguo ithuĩ nĩ tũkĩambia rĩu kamũira wĩra no ũkũrĩte twambĩtie oro ũguo rĩu agĩkinya tũkĩũrania ĩno capital tũkũruta kũ ĩno capital nĩyo tũkwenda tũmĩethe rĩu mũonithia we ũgwetha ngiri cigana ũna wete tatangiri ona kwanta gĩbaũ na niĩ ũrĩa nguona gĩbaũ kĩnjũria kĩnjĩra kĩndangĩhota kuona icio gĩbaũ ngĩmwĩra we ndũkamake ine ngũcietha ciothe basi icio bote ndetereire rĩrĩa ndatũmĩirwo help ya mbere na help ndagĩrĩirwo kũrĩha nayo chuo ngĩamua ĩyo help yothe ona nyũmba ndikwamba kũrĩha ngomba ngũmĩ-invest yothe oro ũguo kichwa ngumu ngũ-risk oro yothe oro rĩmwe njĩtĩkĩtie ndĩkũra ngĩmĩ-combine yothe na tũ-saving tũngĩ ndekĩte iria ndendagia nguo ciothe ngĩcigĩrĩra ho ndaikara nginya nĩ ũtukũ tondũ ndatravelagia ũtukũ na me kuma Kisumu rĩu ngĩre mũrigo gũkũ Nairobi kĩrĩkĩ ndamũtigagĩra hau ũguo eta watchdog tondũ rĩu kũrĩa ũmenye gũ-travel nĩ mathaa ta 6 ũguo 7 nginya gũka gũkũ Kanairo na ndoka gũkũ ndiagĩrĩirwo kuonekana Thĩka kana kũndũ aciari moĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma ona nĩ mũthenya ya classes ya kawaida no niĩ ndatravelagia ũtukũ nĩgetha kĩroko naguo njokanĩirie ndinginyĩte mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ kũhurũka gũ-travel ũtukũ no kĩnjamba niĩ ndoyaga kĩnjamba nĩ mũgũka njũke ngĩchongaga ngari-inĩ wega toka ndĩgacikicĩte oro ũguo ndakinya harĩa ũguo depot ya Mathĩ Wangara kũu ona nĩ njũĩ ndigũikara nĩ gũthiĩ njoete mũrigo njoke naguo ndaikara nginya kamũrigo ka mbere ndambirie nako ndĩgakuota rĩu ona nĩkĩanjũragia atĩrĩrĩ ũkũũkua atĩa mũrigo ũcio ũkũhota kũũkua atĩa nginya ngari-inĩ na nginya ngari-inĩ no risk ndiũĩ ngũ-travel naguo atĩa kuma naguo kũu Ngara ndĩkinyie nginya stage ya Nairobi kũrĩa ngũthiĩ kuoera ngari njoke ndĩũkue ndĩũ-travelishe nginya kũrĩa ũguo ngamuonithia hii ni kazi ya usanii mimi najua venye tu nitapiga tu usanii yangu ngahũra shave icon ta shave clean
Igora ndia chafuete ate na magego maya ma silver ate na nyane ndege suspect ndareo kijana ka innocent muno andu ngeni shukua na mbere ndagora nginya ngatheti ya guthoma de kijana msomi de haria ruhana kijana wa unifio nginya uria ndungite official wega muno uria nikladete ndongeni shuku hando bara ndio murigo we bagi ni riu niguo ndiragira kuria ugu nathire ngikora mathe wangara ngira imathe sasa hii mzigo kukuldo tunizia dongapi igora meru ari biashara bigi ara deal na andu ingi andu no ndrona uria maragira mamerigo mo maragira nginya kilo ta 10 makanengerwo makauma ngarigwo ngimuria riu naguo ngukinyia ati igora niyo tuamenyeranite nake tondu ga customer ga kwambia ndarajariria muno kajira we unapeleka hadi wapi mimi naenda kuzia na kule Kisumu huko Maseno hiyo kitu kia mkenirie ni riri akijira unajua huko ni kwetu Rai umetoka hizo area. Ijira kwetu ninapo tu majengo. Niwe Kakamega hare guo Mbale. Ndedo Mbale Vihiga County. Kia umete mwena ucio. Wetagwo majengo. Kijira huko hata ni kwetu nyumbani. Unatoka hiyo pande yote. Kimwira kijira sasa wewe utachukua utaenda tu kijichunga tu mapolisi. Unaona ukishapita pale Ngara ukiingia tu town. Wanakuweka tu kwa hiyo barabara pekee. Hiyo venye utapita. Ngona dada ithirie. To ndari oro mugeni ototio waine nake. Na radi na ndo inge. Ngimenya riu hane ni riu na Ngai wako uria ngukuwa ni nie njowe nona ndawira ndikomba guchoma ndiguthie ate bara ate hana mundu uchomaga kana ki tondu ndona vijana nginya bara-ini ni mahandagwo makarao maohagia hau bara-ini iyo ukamwira ukinyite ta CBD hau ni handu mohagirio muno tondu mundu wothe umite chume iyo na hau geresi iyo yake mamenyaga mundu wothe umite na hau agirite ki bangi nginya ndirikana muthenya wa mbere nginya thiete uguo vijana atatu ni mambo mahandwo hau mbere yakwa nona ndaruta nginya ngatheti yakwa nathia nginya ngithoma ngatheti bara-ini ndititoro kijana msomi uri muno thaicio nginya uria njikirite hana official biu ngithi ngiona nginya mwene manyitwo vijana ta atatu no nie nginya uria hana uria thiete na ndiika niona matianjuragia ngathi hetukite ndi ukuite bagi ni oro uguo ka laptop bag hana oro student to ma student ya UN no mena ingi muno bara iyo hana oro ma student dukanite nao ngathi hetukite oro ngihoya Ngai wakwa no ndiretigira ndikanyitirwo bara iyo we Ngai we ndeithia no nginya ndiri ukinyia no ndari determined no nginya nani ni omoke a biashara eno ngithi rauria mbere ndapachire ndira ndanyitirwo ngithi na ngingira nginya bathini no murigo bado no uranunga nginya njikaranitie nao ngari-ini ndigenda mamenye ni ngaiga guku maguru-ini ndaiga ha maguru-ini ngaiga hau gatagati afu nguikara ndi serious ngari-ini gweterera nginya nginye neighbor wakwa no twaririe oro maundu ma kawaida o maundu ma maica ma kawaida gutira andu ona hamwe ngeni shuku anjikaranitie na atumia nginya mena ciana Naigua ni kararuta muruke muno nugathinikira na kuria uguo rungu biu ngagathinikira na kuu rungu biu make sure na njikarite hare ndirica-ini no nie tu ndiraigua ro kamuruke uyu ngi ngigua kai arathigeria kuigua ndetua ni ona ndire kuu na ndimuririe ni uraigua muruke ta ucio no ndangeni shuku uria nie hana nie ndamonithie ni thukuru njokete mimi nimerudi chuo na kuoka student mahali fulani na fulani tukaria ro stories ya kawaida yada ukinyirie ro uguo nginya ucio roommate wakwa nikomba kamaka karibu Ngai na wahota kuukinyia nimera ndukamake murigo niguo riu ni kwambia riu wira riu ndimera tukurol na makastoma riu tutire thaa icio murithia makastoma ndukamake nguko ni ure tukomathondeka aya andu no kuvutwo tumendaga kuvutwo na ku entertain wega riu na ndagirite murigo ria number 1 igoe ku Kisumu yare hinya muno kuona shasha macho magaisi maloko riu ndakinya na shasha iyo uguo mastudari no kumatwara riu na rada ndabeti kinya na maclassmate oro mako atuthia nao ndaro oro imwe kamera buda ushaisikia hiki strain fulani hapo nimekuja nakio cha kutoka kana hilo hii sando inakula saa hii inaitwa shashamane wachana ndio hizi maloko mnaziozio huku imbo yashika gae nikerol ginya kimwe dogi yake nini leweika andu magithio gunao magigipenda mapendia ria nginao mari majirani maito nao mari akulalisha ndio akulite ne vijana happy saa zingine wanajisahau hata ndo zenye wanaingiza profit zao unapata wanaenda wanalewa happy na madem sasa mimi nikaonyesha huyu morio wangu hapa ni BC serious faida tunaifanya na hesabu kwa kila roll najua ina faili hata profit gani na kuna kitu tunapotelea nje hadi kuchoma ujinga kuna labda zile marupurupu za juu nikamwonyesha hii biashara venye tumeianza hakuna kuacha
hii kuota ikiisha tunafaa tununue nusu, tunaenda tukipanda. Do hakuna kutumia vibaya ama nini. Tukiwa bado mapedi hivyo hakuna kubadilisha lifestyle. Tutiraseje lifestyle hito. Tuliria goro kama kawaida. Maisha turaikara na ithafu, goro kama kawaida. Tutikombia tukoria te manyama ate kanado. Budget no area. Iko tuliaga 150 he muthenya. Nayo tuliaga. Isi bia ciothe ni cia biashara. Tuoye business a very different entity na lifestyle yetu. Biashara ni biashara. Si tuko kando hadi tupande. Target yangu ilikuwa ni tupande tuanze kuuza hata makilo kaa 10 huko. Sirada ikaitikanga. Ya tumeanza hivyo. Plot yetu yote mzima tu kwenda tukiambia kwa wasee niko na mali. Wote wakaanza kukuja kwangu. Unajua nayo upedi nayo ngoi huwa inatambaa haraka. Hata kwa period kaa ya wiki 2 hivi 3. Watu wote watakuwa wamekujua. Na mimi sana nilikuwa nimeshajua siri ni gani. Siri ni bora tu ujue. Usiwahi kosa mali. Watu wasiwahi kuja uambie sasa hakuna mali. Sasa hiyo nani nijipange nimekingi sure saa zote niko na stock. Stock nisiongoje hadi ishe yote. Ngagera kana Nairobi. Kasokera murigo wakuhiriria guthira ningirite murigo ungi. Enda urehe. Tukiambia nake oro kijana ucio. Kijana ucio ndoyo nake gucioha. Nake ngimuonia gucioha. Ngibera ni ndirathia guciendia riu. Kaumira tao nginya kuu madaro ini ndirathi gu supply rado. Na bado no maragira nyumba. Nyumba itu tukimitua riu. Niyo bado maroka. Tona ukatua roka noka. Yaje. Ona ndakwendagiria hau dirica-ini. Akuria wewe sema ni aje. Hizo kwanza ni bondete uru muno. Ngapi? 2 leta pesa. Anegera bia gakunegereria hau dirica-ini. Ari ndatuonane nao muno thio. Matigakimenya muno. Yagashikire gashika muno. Riu kijana ngamwiraga riu kendere mutigaga nyumba. Ngathia ngendagia twacio hotuko twacio hotuko. Ngathigendia kuu street-ini. Na ngivutaga andu. Tone ni riu gukorwo ndirathiga mavuta kuu. Ngimeraga ni kumari ngoraga mundu enda akangoraga hana. Agishika bethio nginya kimenyekana. Nginya andu makimemenya muno. Riu nginya ngambia kurehagirwo mathreat nginya no acio makasi. Kanjiraga na mambanga huko hadi wanakutaja. Wanasema ndio utakuja wakuzime mara moja. Mira si wakuje dari kichwa ngumu. Si wakuje nini wanaongoja. Tone jo nini sufficient murigo wako. Ne jo hadi hithete digenyi tone ndoe kule ithio ikaraga to kwali na kule down chini. Makarao before afike nitakuwa nishapiga alert. Nitakuwa nishajua. Tusafishe hata tufunge nyumba na nini. Sasa sikuwa kana ogopa. Nikapika hivyo na hiyo hata sina backup hata sijui nikishikwa naweza jitoa na nini. Bado doa hazijakuwa mingi sana. Lakini sasa sikuwa naogopa. Alikuwa sema sitaogopa digeti gira nyoka itonete mutu. Ekeja benyitwo ngamera ndanyitwo tukumenyanira hau. Twamenyana ni hongo mabangira. Toni ndia metigira ndauga ona andu tanie. Ndetikitie ruga yakwa ndauga ona anyita. Ngathi oro nditetere harike. Ndimwire munene ni ndirio kijana na kuria nyumete ona no go struggle ndire cia kuria. Tukiarie basi we ukinjire he wiki uriendaga ki urehagire. Ndebangite na maneno ta mau uguo. Ngamuonithia gutira andu tugatwarwo. Ona mathi. Ona akiri guo nyonaga agika. Na ona kenda nyitagwo. Ngamira giki ndino to legalize. Tiga utinda witigirite. Twatinda witigirite muno to ngiumite oro geto. Ndira kuria geto nie kuria nyumite niguo gutwikaga. Kwendia bangiti ate ni kindu kiuru. Bata we ukorwo wina hakiri ndukana magire ciao. Na we ugakoragwo na ciaku iria weigagira. Matingikuharia. Kijana nake akenjitekia, kenyitirira. Kimonithia ri ni kwendia. Tugithio ro guo gathigiri panicete ndao. Riu haria ndakinyirie mathi no mena wake kumbe no ani observe toria mbere ndoyaga kuota. Ekere ndoya nuthu. Yagatatũ rĩu rĩrĩa ndagerire kiro. Ngĩmwĩra rĩu mathi hano nginya twarie. Tondũ wakiona ndagĩpandisha bei. Na no nginya unicukicire bei. Ndũngĩnyenderia atĩ agĩkorwo takuota ũranyenderia 7,000 kiro ndĩngĩũka atĩ 28. No nginya unipunguze. Tondũ business ĩgĩthiaga ũguo. Hena economies na diseconomies of scale. Pero no nginya nani enjoy economies of scale. Economies of buying in large scale. Ni tondũ ndakĩbuy na large scale onayo ndinadinerie bei. Kĩnjĩra sawa. Ndona kijana ni rwachangamka wega. Na anjĩrire ndagĩrio kũrĩa Masenoi. Wĩra ni kũu nĩkuo ngoragwo. Kũrĩa Masenoi uni. Kĩnjĩra na ndũkĩrĩ handũ hega mũno. Kwanza university-inĩ. Wagĩrĩirwo uendelee hivyo. Kũu no thondeke mbia mũno. No wĩ yake mũno. We nginya mwaka ũmwe no wĩkore nginya wagũra ngari. Kũnjĩra mĩario ĩyo ngĩgĩa ta maĩ. Ngĩmũria rĩu ingĩnyitwo rĩu mathĩ no ndũngĩndeithia. Kĩnjĩra aca ndingĩhota gũteithia no mũndũ ekaga atĩrĩrĩ. Rĩu naona nĩke waheire strategy. Anjĩrire mũndũ
ndetagirira kunyitwo eke atiriri we thi uri ukahota witware ke munake marima maitu to ne mamurikitwo muno to nginya riu twakinyite handu nginya kija itu nginya turekira andu ma event ya to bash to organize oro mastude to ndari oro hype master ni nginya tungoma oro to kumabamba turabaigira to bash tukama organize mastude kama ondithagia hii Sunday bash ni kwangu kila mtu atakuja kama ajipanga hivi kwanza nitawarolia mabag mtoeta robe hivi mnachanga tunachukua bag moja na warolia hapa tunajibamba tukiwa tu venye tuko na makuwete mastude maige muno hakiri madem na maboy wanakuja tuna organize nyumba ka system hapo kalapi ni kuentertain hadi ka DJ hapo tunacheza ngoma mpaka asubuhi lakini mimi hiyo gedha niko biashara juu zile dozi zenye ndokota hapo ile gedha zao zimeshika tu namwambia ni aje wewe kwanza tuamueni kwanza bag moja analigia tu na nderi ya umwe wao tusage hau athia ni ndaruta igana unginake ni ihoria cihore matano ndimurorere bag ino mutuchome turio o mundu achome igire magetekira tukagejibamba nginya kiroko waine ni no gutarambia ciako ona twathondeka mbia cigana ona igari ona mambaru ndiaretie nao ni ndra crack deal na masanse muthenya mwe nigu twanyitirwo twi bashi-ini oteka bashi-ini kumi masanse ni mamenyete agitugutha raid mokire thigari nyingi ta ithano uguo kila mtu chini pa twakorirwo kindu thaa thita cikite no arikara beste ya mikonzo nake wale DJ hau uguo ona ari nakio kibuzo ende maigerire kena gwichoma aragichoma riu mundu tikugeria riu kuhitha evidence yake kwanza na memeririe kwanza aramedi makamemeria bro kijana unakula bangi ngoletwa kijai kwa via uguo tugitwarwo kuri uguo tatwara kule na mastude mage mari oro mavijana aya ubabini acio nio ndarolagi nao muno tondo nginya go target market nda vijana masafara makoro me makasi makwa nda vijana aya itonga aya makona mbia amwe ni maretigira nabia kwe mimi niko na tautatu niko na ngapi yena ndari mundu wa kanua muno ndiraikia kanua nginya mbere ya banga ameraga ai hatuwezi pata hizo pesa tarumara twetia bia nyingi ati kila mtu thao 10 Nige monithia ai tusitoe hizo pesa hatuwezi toa hizo pesa zote tunatolea wapi sini mastude hakuna pale wanaweza tupeleka ndirachocha nginya yake bobango mwake nyita ke makejika kado kijira tukageria kwa yeye horo nginya ikofi yanyamazisha hiyo mdomo yako akehigira itho akenyonithia wekiria kenua ikatorogote mbia ntukwaria nawe baadaye reke aria mararuta mabe maru we ntukwaria nawe to nida menye ndingiona mbia icio ndie na mbia ta icio ange makiruta maruta marekia ni akejeta kado kijira we kugaga ati ni wagoda kwaria na munene na kaundu ndenda kumwira ngito ofisi-ini yao CS ndige mwira mkubwa mimi ndio Devi ati Devi wewe kwanza ndio tunaishi kukutafuta sana wewe hata ndio tunataka mira sasa unatafuta ya nini si mimi nimejileta mwenyewe sinataka tuongee na wewe je unataka tuongee nini uge mwira roto ya dere ni mathi ya mkubwa sasa mimi biashara unajua mimi ndio nauzaga hizo mali na mimi niko na customer wengi udamweli ndio huo kwanza yani niko na customer wengi na inaingiza kitu adamu henio ndiendagia 50 mlizi nauzaga mbao saa zingine 30 alafu wani mabeshte wangu ni masude wenzangu saa zingine hata mtu anaweza kuja bila pesa na wachoma lakini saa wewe jueni wa mkubwa kwa wiki hata anaweza kutafutia kitu tunaweza ongea na mimi nifanye biashara akikana muno kiare kemu baruya jira wewe mudo wako ya theka mira nyumeta theka ndio mweli ya kiadi ndio tone theka jira huko hata mimi nimefanya kazi huko nikiwa kijana nile kamza ya kwanza nikiwa kijana huko ndo nilikuwa nimetumago huko pande ya theka huko tumeshika pombe mingi sana huko kulikuwa na mongeke wake historia yake kijana kule alitete wera ajira aiko we mundu we muwiko we nto kulita na biashara aiko muko mwira muno ngimonithia ni tukigeithania tugituika arata nake ngimwira riu we na we kiatiriri ya maboys aku ndikanaenda kumona bethia yakwa oko matikanoke wena ngera namba ona tindire yokaga tureragia na thimu kihena mbere ndire muikageria kimira wiki ndikageria kena na tukirikanira nake ngimwira na ndikanone andu gwakwa riu ngikorwo ntadahe permission riu
na riu ndari na tubesa twakwa ndejiceveire ngimenya riu haha nĩ kũrurumia wĩra riu wĩra nĩ ũrutĩke wega riu ngĩthiĩ ngĩra jamaa ya mi riu no akĩigua riu ũrĩa kũrĩ riu maũndũ nĩ mekwagĩra riu nĩ wĩra ndĩrenda tũrute riu wĩra riu gũtirĩ mũndũ akanoka gũtũthumbũra riu niĩ ingĩendia moĩ wega amba ũrĩa marutaga wĩra kumbe nĩguo mahenagia mũndũ no ing'aurũ bado marenda oro mamenye wega biũ ũguo mangucĩtie ũguo nĩ kwenda mamenye wega thome mamenye nyingĩragia ta kĩrĩa ndamera kĩa mbere nĩkĩo ndĩrĩmarehagĩra ona matirarega aranjĩra we ko buga kĩu nĩkĩo rĩonaga niĩ nyendaga mũndũ akeyaria kĩrĩa kĩarĩonaga to niĩ ndikĩũĩ no we nĩwe ground we nĩwe ũingĩragia ta we bata we kĩrĩa wanjĩra na ndũkanandĩrithie wandĩrithĩria hau nĩho tũkahĩtana na ngĩmwĩra kĩu ndikanaga nĩngwĩtungumania biũ ndute nĩngũruta wĩra niĩ wĩra nĩngũũruta tũkĩrĩkanĩra nake ũguo rĩu ngĩthiĩ kũrĩa kwa Mathĩ Wangara ngĩmwĩra rĩu Mathĩ rĩu niĩ ona irima rĩakwa nĩndĩrathondekire tondũ no eciragia ta ingĩ nĩnyitanyitĩtwo kana we nĩthondekete irima rĩu nĩona nĩ mũrigo rĩu ndĩrabatara rĩu irima rĩakwa rĩ sawa kĩnjĩra we mũrigo ndũkamake mũrigo no nginya ndĩrĩgũsupply we bata wokaga na mbia tutikanariganwo wĩra nĩ sawa na niĩ wĩra nĩngũsukuma ngĩbanga kijana wa mi nake rĩu no wa gũcioha rĩu mbethi itũ ĩgĩcika ngĩkinya handũ rĩu nginya ta kiro 10 ndĩracinina nginya na wiki mbethi rĩu ĩcikĩte nginya marima mau ngĩkombora nginya nyũmba ingĩ 2 cia kũhithaga rĩu mũrigo tondũ nani mwena wakwa no ndĩramecimba no cioke cingarũrũke rĩu mũrigo wothe ndĩrawĩiga nyũmba ĩmwe hena mũrigo ndĩrahithia nyũmba fulani ũngĩ ngahithia nyũmba fulani harĩa tũraikara ndĩna kamũrigo oro kanini mbethi ĩgĩcika rĩu namo customer magĩtuĩka aingĩ ũgakora ta area ng'ima na me kũu nĩ hostels maingĩ nĩ hostel nĩ handũ ndĩ surrounded nĩ hostel flat maingĩ hostel ũgakora flat hakuhĩ mothe mau ũguo nĩ ndĩrama supply mabendi maya mangĩ mothe nĩ maremetwo nĩ wĩra nĩ wĩra wakwa ndĩraruta na ithabu gũtirĩ na wastage wĩra no gũkũra ũrakũra Mathĩ akinya handũ rĩu nginya akĩnjĩra rĩu ona mũrigo ona to nginya ũkage na mbia we ona nĩndĩrĩkũrehagĩra mũrigo nginya kũu ũguo handũ ha gũtindaga ũgĩũkaga ndĩrona ũtũ risk no ũnyitĩrwo nginya bara-inĩ we ndarehagĩrwo nĩ mzae wake na gakari ga fielder ya tarĩngĩ shashi ta kiro 30 ũguo no me shashi ta kiro ĩmwe ingo yauma ngiri 30 kiro ĩmwe yauma ngiri 30 ingo yarĩ na goro nayo nĩ kĩrĩa gĩpiwa kĩ Ethiopia mahendi mabigi rĩu niĩ ngĩkinya handũ ndĩrama supply nginya mabagi ndĩramohera bag cia punch bag cia thao nginya marizra ndĩramendagĩria nginya marizra rĩu ĩgĩtuĩka rĩu ndĩpendi rĩu mũbigi rĩu biũ rĩu na nĩkĩ nja yakwa ĩmwe ndaikaraga flat-inĩ ĩngĩ flat kĩmwe kĩatĩka akĩrehe ngũri nginya tondũ nĩarahũrĩrwo nĩ landlord thimũ landlord nĩaramwĩra atĩ we nasikia huko juu kwa hiyo ghorofa yangu kuna kijana yeye anauzaga bangi huko we na umemkubalisha aje akae huko rĩu kĩatĩka nĩkĩo wokaga nake kĩatĩka onake anjĩtigĩrĩte agũkwĩra yanjĩtigĩra yuka akĩnjĩra nĩaraheo pressure mũno ngĩmũria ũrenda atĩa ũrenda thame ngĩmwĩra we tigana na landlord kenda koragwo grao ithe tiwe wĩ grao kĩngonire gũthiaga we na ndĩrĩ gũikagia mbere we ũkũmwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ marumas nĩ andũ maraiguĩra broti yake ũiru kĩatĩka nake ngĩmũnyita kĩatĩka onake ngĩmũiga hau ũguo nake ngĩambia kũmũrĩhaga onake ndĩramũikia mbere nake toka areka mzae oroka haru akĩingĩra box atiaregaga tondũ nani ndĩrakaiga wega nginya gũkĩra mũcara ũrĩa karĩhagwo nĩ landlord wake agĩkũgwa mwena wakwa rĩu nginya thigari cioka nĩke warĩ gĩthugui-inĩ gĩakwa nĩke wanialatagi akanjanũra ona matingĩraga nginya kũu nĩ ngaikũrũka thĩ ngabonga nao ngamaikia cia maitho ngamonithia we mũtigathumbũre wĩra wa mũnene makanjĩra no kũhũta mahũtĩte gĩtũingate ithuĩ tũthiĩ citũ mimi unajua mimi ni kijana wa mkubwa na majitaga ũguo kijana wa mkubwa hatuwezi kusumbua ngamaikia kĩrĩa ndĩramaikia magathiĩ rĩu rĩrĩa wĩra wakũririe ũguo nĩguo ma challenges rĩu mambirie gũtuĩka maingĩ ta vijana nginya acio ndamwandĩkĩte ameyarĩ oro mjaka na nani no ndabsavagia oro ũguo ukona nginya kĩnenda gũcenjia lifestyle nenda kwambia kũbolagi na ndĩmũgathĩire ngamuonithagia haha twĩ wĩra nĩtwethe mbia gwetha tũkũrie wĩra nyĩ ciakwa ndendaga oro to invest oro wĩra-inĩ no nake rĩu nĩakinya handũ nĩarenda kwambia kũbol nĩarenda twambie kũbol nĩarenda tũcenjie nginya diet na hau ngĩona ũyũ ndekũndwara wega by coincidence nayo kijana ũngĩ wa Sizia mio mũbigie ameke arĩ oro gũkũ Thika ikaraga oro gũkũ Thika
Kiarĩ kĩmũkora warĩ mũkorake na kũiya maiyaga na kijana ũngĩ maiyaga nginya na gun kwanza mathiĩ raid nginya na gun. Rĩu kijana ũrĩa rĩu ndĩ kũu ũguo nĩguo ndahũrĩirwo story nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ cizi yakwa mena mũkoro makĩnjĩra iya nĩ wanyu nginya nĩ kũragwo arenda kũragwo gũkũ Kĩandutu arethwo nĩ thigari na nginya majethi ma gũkũ. Ngĩmoria nĩkĩ kijana ũrĩa mararĩ nake mishoni marathiĩte nake marathire o maiyaga gũkũ ũguo rĩu gũkũ Thika athire maiyaga mwena ũrĩa vijana MKU bara ĩrĩa ya kũrĩa guo reri kũu ũguo marathire kijana ũrĩa mararĩ nake mararikavwo mũcinga ũcio nĩ mastude ma kũu na kijana ũcio aroragwo. Rĩu nao majethi ma gũkũ maugĩte atĩa nĩkĩ aramũtigire ngori-inĩ tondũ rĩu gũkũ kwarĩ ũguo mwathi na mũndũ akua we nĩ karĩ we wamwendia atĩ ũrorire nĩkĩ mũngĩrakuire hamwe. Niĩ ingĩendia kĩrĩpendi kũrĩa ndĩna mbia ngĩmera kai atĩrĩrĩ gũtũmĩra fare icio mbia cia mũkinyĩra amenye ũrĩa kũra oke angore kũu nĩ ngũikara nake nĩguo rehabilitate. Kijana na ngĩikia mbia mamu akĩmenya ũrĩa mekũmũkinyĩria akĩhota kũ escape agĩũka na kũu agĩũka akĩngora nginya apararĩte nginya anyuaga ndibi yahũthĩraga nginya ndibi nĩ ici ma hard drugs maya ũguo ma heroin maya nginya ũnyua nginya ũkorogia nginya ngingo tondũ nginya agĩũka nginya atindaga athira nginya kũinamũka nginya nĩ hinya atindaga oro agĩũka akĩngora no ndonire bado no wega oke tondũ njama ĩno nĩ ĩrambia gũthumbũra ngorwo na backup nake no ndĩmũrute wĩra ũyũ onake akorwo squad-inĩ. Mũciĩ ndamera nĩngũmũriha mũciĩ matakĩũĩ niĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ndutaga o marakiuga no gũthoma thomaga ni nginya ngĩikaraga ta mĩeri ĩrĩ ũguo ngoka ngacera rĩrĩa ndoka gũcera gũkũ mũciĩ nginya ndĩna tũjani nginya mũkorwo ndĩratiga ndamwĩkĩraga shopping nginya arakĩnjũria no gũthoma thomaga nĩ thomaga no kawĩra karĩa ka nguo na meke nĩ akĩũĩ nĩ nyendagia nguo cia mũtumba kenjipire kwĩjipa thikũ ici ndikaraga ũru nginya mbia kwanza ndĩ second year ena mũthenya rĩu ngĩcoka thukuru ũguo akĩnengera mbia atĩ iria rĩu ngũthiĩ kũrĩaga wiki ngĩmũcokeria ndamũcokeirie ndĩramũkorwo rita rĩrĩ ndũkanengere mbia niĩ ndĩ sawa na ndingĩkĩenda gũkũhinyĩrĩria ici no ũteithĩrĩrie gũkũ mũciĩ niĩ ndĩ sawa kawĩra gakwa nĩ kega ciaku rĩu ndũgacoke kũheaga nĩ ngagwĩtia rĩrĩa ngathĩna kana rĩrĩa ngakwĩra ndirĩ tondũ ndiendaga kũmũhinyĩrĩria tondũ ndĩrona ũrĩa arastruggle kĩoĩ ndĩ sawa na thaingĩ ndaikaranga ndamũikagĩria kanyamũ kamũkĩta ngiri igĩrĩ matha icio nĩ ciaku riĩ no kawĩra ndĩraruta oro mdogo nginya mwaka wakwa wa kũ-graduate wakinya tondũ niĩ ndina graduate nĩ anjũririe we nawe karĩ atĩa we ti mwaka ũyũ wagĩrĩirwo kũ-graduate mĩrĩ mathĩ ndũkamake graduation ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndabangaga maũndũ rĩu thaa icio ndĩ Bazenga mĩrĩ ndũgatinde ũkĩmaka to nginya ndĩ graduate thaa ici na ũra graduate ũthiĩ mawĩra meko rĩu nĩ kũmũhithania rĩu ndakamenya wĩra ũrĩa ndutaga. Ni wĩra ũcikĩte mũno nginya kĩrathi ndingĩona gĩthaa gĩa gũthiĩ wĩra wacikĩte ta thimũ yakwa ũreciria ĩrahũrwo maita maigana thimũ ona nĩ yahurũkaga thimũ nĩ calls after calls na tũikarĩte nawe ũguo no ni aje niletee mali kadhaa niletee mali 5 Devi nataka uniweke mali fulani tuko na bash nataka mali kaa 10 hizi nyitete masude hakuhĩ mothe nĩ gwakwa yakinyire handũ rĩu nginya ndethandia ndona nyũmba rĩu nginya ũrĩa maroka rĩu tiga kĩatĩka atĩ kũmaka ngiona nani nĩ riski tondũ nginya atumia othe aitũra rĩu ũguo nĩ mararigwo karĩ kĩandũ mokaga mburoti ĩyo nyingĩ ũguo gate nginya thaa 5 cia ũtukũ meko nĩ mastude maica nĩ 24/7 nginya mũndũ anyota nĩ kĩndom no agĩre nginya thaa 9 cia ũtukũ thaa cia ũtukũ no arĩo kani no okere kaka niona itagĩkomaga nginya ũtukũ gũikara ndĩrada twakomaga nginya na shift akorwo toro nĩngatiga mũndũ hau ni hena ũrĩa gũtigwo hau oro akĩonaga TV akĩjibambaga no etereire oro tũnoka marima-inĩ tondũ noka yokaga titititi na gũtirĩ kwaria mũno nĩ ndirica-inĩ ngapi swali tu ni hiyo ngapi 2 pesa shika ngapi yale ta duka busy fio ngapi bag shika rĩu nĩ kwendia mũrigo icio cikĩte nginya nyũmba mbia iria ndaigaga akorwo na bag mbigio ya makoini maihũrĩte ũguo nĩ makoini na ndĩtindaga gĩka mathabu mamo mũno
Oko-inĩ mabao makomi maingĩ maihũrĩte mbagi-inĩ ũguo tondũ ndamwĩraga tũgũcabica niĩ ndirathaka na bengi ndaigaga kacinie kacithĩria kũrĩa ndanjĩrĩte na nyũmba ingĩ 3 ngomborete hena nyũmba njigĩte mbia cigana ũna ingĩ nayo njigĩte cigana ũna na hena mũrigo bado ingĩ nayo njigĩte mbia cigana ũna na hena mũrigo bado Ndũtigĩra rĩngĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkahobanĩrio cibio nacio cioneke nĩ ũrĩa ndacibangĩte ndakombora macagi-inĩ rĩu ĩkorwo ndĩraikara ta haha Thĩka no ngombore nyũmba ĩmwe ta Makongo no ndĩna nyũmba ta Makongo ingĩ ndĩnayo ta Athena kũndũ kũraihu kũndũ ndĩrathiĩ nginya na nduthi igwe rĩu nginya rĩrĩa hakinyire ndĩthandia hau ũguo ngĩra kijana wa mimi tondũ rĩu gũkũ nyũmba wĩra ũyũ nĩ ũratuĩka congested mũno ngĩhũthĩra hakiri ciakwa no nginya nicabice wĩra ũyũ na handũ aya mokage gũkũ gwakwa maturĩra bĩthi kũrĩa town kũu center rĩu ya Maseno hakuhĩ na university rĩu hakuhĩ na gate mĩra hau nĩho tũkwenda tũhũthĩre rĩu hakiri nyone nĩ wĩra ũrĩkũ ngũcabica naguo ngĩhũra mathabu makwa ngĩona wĩra ũyũ no ndĩũcabicire na wĩra ũngĩ ũrĩa ngũhota kũhithania maitho to nginya thirikari no ndĩradili nayo ũrĩa ingĩcabica ndĩcio ndĩna mbia rĩu wĩra wakwa ũkorwo ũhithanĩte ngendia bangi gũtirĩ mũndũ arĩonaga atĩ nĩ bangi irendio andũ mekwo nĩ biacara ĩngĩ ambere ngĩambia na gastall ngĩkombora gastall kamwe ka 5,000 kau ngĩigĩrĩra nguo rĩu ndĩndagia na nguo rĩu nĩ nguo mwena ũyũ nĩ nguo no yarĩ ga street kena tũ biacara ingĩ nyingĩ kena biacara mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ tondũ nĩ tũ stall ũguo ngĩa gastall kamwe ka nguo karĩ ga thĩri ga 3 ũguo rĩu no mwena ũyũ ũngĩ nĩ imba hena biacara ĩngĩ hau hena mũndũ ũrendia kĩrabu harĩ na kĩrabu kĩa njohi mwena ũyũ ũngĩ hena kĩnyũthi mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ wa makompiuta repair nĩ street-inĩ rĩu nĩ taũni-inĩ kũu center-inĩ street-inĩ na nĩ rĩu ngĩoya gastall kamwe ndendagia nguo rĩu harĩa ha nguo hau nĩho ndandĩkĩte vijana 3 o mũndũ ena wĩra wake hena ũrĩa wa gũikara harĩa gĩthugui-inĩ hau gate-inĩ hau mbere ũcio nĩ wa gũcabica rada ũcio ndarĩ na wĩra wake mũingĩ ũcio no gũikarĩra ũcio ndamwĩraga oro kĩroko akoya gatita gaka aikare hau na ndamũrĩhaga o mũthenya 1,000 wĩra wake nĩ aikarĩre kĩu gĩtĩ areherwo mũgũka wake nĩarĩte wĩra wake nĩ wa kũhogia kona ciothe nĩ arorete rada na rada niĩ ndendagia rĩu bangi na hena ũngĩ rĩu nake arendia nguo wewe ta customer wewe kana ni student utakuja ona ũgwĩtua nĩ nguo ũragũra no na ndamenyaga andũ a bangi oka ũgĩtua nĩ nguo ũragũra na njũkĩte njingĩrĩte nawe ngũrĩtie ngapi 3 ngakũnengera bangi ciaku ũkanengera mbia ũkauma rĩu andũ matiahogagia biacara ĩrĩa ĩrenderea rĩu ũkĩhĩtũka hau ũguo nawe mũndũ wa kawaida ũkona no nguo ciendagio hau na tukande gacukĩte wega nginya kena ngoma achangamkĩte nao vijana yakwa ndĩmabangĩte wĩra we mũndũ woka nginya mũretua nĩ nguo mũracagũra ũguo ũrenda kajaketi gaka kĩkĩ no niĩ ndĩcinia maji ũkangũrĩtie ngapi nginya madem rĩu ndendagĩria andũ othe nginya madem kwanza mendete ndome yakwa madem rĩu nĩ makasi maingĩ mũno kampo to nginya madem machomaga gũchoma na nĩ ũrĩa designĩte ũngĩnyona hau ũguo hana designer nginya look ĩrĩa ngũthĩte juu chini nĩ ya designer biũ woka nĩ rongorire ona bangatha ingĩ nĩ yokaga thaa ingĩ nginya tũkamĩtururia na ndĩngĩmenya biacara ĩrĩa ĩrenderea nginya rĩrĩa yoka ngamĩũria niĩ ndĩramenya nĩ banga nĩ yũkĩte gũthoma rada ĩrageria gũcorora ĩrenda kuona biacara iendeleaga hatia hao yoka ndĩmĩũrĩtie we yaje unataka jali gani nginya ngamĩhaibĩria bei tondũ ndamenya ndangĩhota kũgũra wĩra hizi jali zangu nauza 2500 wewe utafika bei ya maufiki akariga mũkũnjokeria ngamwĩra we kama ununui toka hapa taici ona ndanjũĩ ndoĩ kana nĩ njĩragia bangi na kama ununui jali to nginya ngeta bonso ũmwe ngeta kijana ũmwe hebu toa huyu hapa sitaki watu wanazubaa hapa kwa kazi sitaki mtu anakuja kuguza majacket hapa na kuta kitu nanunua akadutwo mahenya akaga gũthoma rada nĩ ĩrĩkũ akaja gũikarithia huo te athome rada reci no athome rada taici na ndĩ na mavijana marani uniform kama college rĩrĩa ũkaikara hau ngamba ngeherera ngamwĩra mbia watu mali iko wakuja after 1 hour kĩaga akeikarithia hau ũguo terenda gũthoma icio kabanga gaikarĩte hau ũguo gatirĩ nginya na uniform gĩkĩte civilian no karenda kũmenya atĩ ũrĩa kũraendelea no na ndĩmoĩ marĩ othe ndamoĩ marĩ othe no ndĩmainformire ngamera we mbia watu mali iko hadi gĩthafla ama student nao nĩ andũ agũkũparate ame tũhanaine tũrĩ othe rĩu tũramathakĩra na hakiri ndirĩ ũrĩa angĩmenyithania rada student aroka agakora mũndũ wa mia akamũria niaje maliko kerwo 1 hour akauma banga ũcio ndegũikara hau kĩndũ ta 1 hour nĩ anogire ehera na ngacoka rĩrĩa ehera na ngacoka wĩra ũkenderea tondũ ndaikara hau ta ndagĩka ta 30 bangi iria ngũkorwo nyendete nĩ bangi nyingĩ andũ marabanga raini ũũ andũ nĩ aingĩ
Andũ maroka kuoya wĩra ũgĩcika rĩu thiĩ no sherehe hwainĩ twahinga wĩra tũthi kwĩjimba mboro hanini noka mzinga gaitũ nake rĩu nĩ boss wakwa warĩ hau ũguo tondũ nake endagia njohi nĩke warũgĩire wĩra ũrĩa ndutaga akĩrũgĩra wĩra ũrĩa ndutaga ikĩambia karĩ wĩiru kĩragĩa rĩu nake tondũ thaingĩ andũ nĩmaroka maka confuse nginya makamũria makamũria mali iko amwe nginya nĩmatukanĩirwo nginya ma first year tarĩa majoin to majoin agi mamenyete moe ukitaka mali ni kwa Devi kwa Simba ule kwa Devi Simba huko ndiko mali inakuaga ile mali safi. Ukitaka mali ukiwa tu Maseno uni ndio kwa Devi Simba kuna place nyingine kuna mali poa so nagiya propaganda de bahorete njega kuu retwaga make sure ni spreadete utire mundu atanjoi oiretwo ri moiretwo ni kwa Devi Simba yo mwe nginya re maratukanirwo makarigwo ni ha ni maingira nduka-ini yake mathi mamwithite nginya Devi nipatie mbili hai kijana ucio akiona yanga biashara ino ya bangi ona niyo uyu akona makastoma maingi muno nginya ukire ino yakwa ya njohi akirehe mari ciake aingi arutete na ku Uganda no tiria origi au niho na ndareirie mwoki ngirigwo we handu haurute wira waku wenda kuruta wira waku na ni ona ndingiragirira uyu waku ngikoki majeti mako ngimonithia riu uyu nike tukwenda tweheria haha nginya giki wira giake kwanza ni ndito kuhingura riu wira tocio riu wake na jeshi mami na mare majamaa mage matatamburaga bakiambia kumuhuraga ritho ringi etagwo aizo nginya makimuhe warning na mabangi mau makure ndithia hogu ndukwenderia guku ukuruta wira waku ndituruta wira itu ithu ti njohi wendagia na nginya ithu ntonyua njohi ino yaku ithu tutire makastoma maku ruta wira waku ni turuta wira tiga kwambia gwetwe no compare na ithu ukimonithia nginya hata gukuringa icio ndari na mabonsa nginya majaruo nginya amwe ndimahete wira monithia riu ha niwe tugukuruta mahenya kijana akigura guoya akinjira ayoka akiaria nani akinjira kijana aretigira nginya wira ucio wake wa kirabu ndakwenda kinjira ona ingiruta mbia cigana nyenderie kiu kirabu giake angimenya riu niguo wira riu gutherema wega riu eke kirabu giake ona ndikigure giare giake gikigura yange combine icio stores ingi ciothe riu ngiamwire ni ku expand kirabu giake nginya gigitura weru ikura nginya graffiti mangi meru angihoria stock hau uguo riu gikorwo ndina kirabu kinene kirabu gituka kibiginda ndina nguo hau ngioya nduka iyo ingi ngiamua riu ha biashara ino street ino ndikwenda maneiba nimo mararehe wĩiru ngigura yale street ya nduka 8 nduka 7 cigikorwo ci ciakwa ti emwe tu yatigarirwo ya mwena uyu ungi yake jamaa giatura kama computer hau uguo ngigora ndire na jirani no uyu umwe na onake ari broker kiari ke broker nginya kia mathimu yagura nginya mathimu ma uici na ki ndiona tona kijana mjanja uyu no tuelewane nake kiarutaga wira wake na nikarutaga wako riu street yothe nginya ngimita club weekend iyo club giakwa ngita weekend wita the weekend riu club street iyo yakwa yamenyekanite kuri ku maundu mothe ma magendo mari wenda bangi ni hau njohi wenda ki hau niho andu maragira nginya mathimu ma uici andu maragira hau ma computer tondu hena broker ucio broker nake no drama organizer wira tondu hena mo nginya maroka makajuria ina zapata tinje fulani kamwita babu kuja shughulikia huyo hiyo street hiyo kamenyekana ni indo ciothe yani wenda we ni ya wajanje ukiwa ile kampo ukitaka kitu ya ujanje ni hiyo street hiyo the weekend street hapo ndipo unafika kazi ikashikaga hapo ikashika mzigo ikakuwa madhe ananiletea makarao saa zingine nao wanaleta ngori sasa wanakuja wana raid hapo wanataka kushika watu wangu na ndare kichwa ngumu sasa hizo niko na do ukiwashika hivi naenda tu napigia tu mkubwa tu watu wote hawalali watu wote wanatolewa watu wakajuaga hapa hapa ni ngumu hadi makarao wakajua hapa ni ngumu kunizima itakuwa ni noma wana kijiji wa huko tondu nginya name akau kwa kafira ne jaruo na baruya marumas magituika maige kibekoranagia jamaa we muwe ko yoe okire atia guko na gikonka ati ni kiararuta biashara ciothe guko sama rumas zitikazaga ku spread ni hivyo riu makigia wiru muno ya thingi kiroko ndokirite ta kiroko gakora nginya kirabu-ini giakwa nginya ni kumitwo hau murango-ini riu marageria njira ciothe cia kuhura mbara kiroko gakora ati maime hau ugu na nani na andu akwa ngamera atia hizi kitu tunafagia tunaosha na kazi inaendelea na mmoja tutampata ataona mtampata hapa atati riu muthenya murire kwa hiria ngori muno
muthenya umwe kiroko nyandikite kijana ungi kimumbario ro gya kuu gitagwo Buo giuka kiroko gikora kirabu giakwa gituitwo na ikaiywo njohi nona ni andia instincts ciakwa cia nyonithirie noke oro rimwe tukimwira we Buo unajua mimi nitakuua tuna mavijana ami tamugwanja uguo tukimwikarithia thi utanipatia mali yangu ama si hivyo nitakuua na hakuna mwenye atakusaidia sio ginya thigari ciarĩ mwena wakwa ona cira wakwa ciaingagĩrĩra mũno ona ũngĩokire hau hakwa kĩrabu-inĩ gĩakwa atĩ ũnyue wage kũrĩha ngũhũre atĩ ũthi kũrĩa ũkariboti wathi kwandĩkithia nĩ gũcokithia wacokithagio thigari ta icio nĩ ndĩracihonia kũu ofici-inĩ gũtirĩ mũthigari atanjoe weragwo we kani kwa DV we rudi amwezi enda hapo mnakunywa pombe mnakataa kulipa alafu kigongo unakuja hapa kuripoti ati umeibiwa simu sijui nini we rudi hakuna kesi inapelekwa kotini hapo hakuna shira kani kwa DV hakuna egetuwe kale ginya masira ndaratatua mako uguo bado ya thigari ciranyingirira muno rĩu kijana ũcio rĩrĩa aire kĩrabu-inĩ gĩakwa ona thigari ciaingagĩrĩra cira wakwa twamuhũrire mobu kĩmuhũra ũru nginya kĩhana kai arenda gũkua nginya agĩfeinti agĩthima hau nĩho mbĩtĩka rĩu ciambĩrĩirie rĩu ũthũ rĩu watuĩkire mũingĩ mũno na wana kijiji cia kũu ũguo twaciarĩirwo mũndũ ũyũ kuma na kũu kwao nginya oke nginya ambie kũhũraga andũ a gwitũ to kĩu kĩarĩ kĩmzaliwa gĩa kũu ũguo tĩ nginya nenda nginya kũraga mũndũ mbĩtĩka rĩu cikĩgĩa nyingĩ andũ makambia kũranagia jamaa ũyũ kaĩ yaumire kũ story rĩu cigĩtuĩka nyingĩ nĩ ũguo jamaa no nginya agĩcoke kwao basi yambia gũtũmĩrwo nginya andũ a cibũ na wa cibũ nao moka ndia matambũraga acio cire kũmacokithia mahenya ikĩbidi nginya nivute nginya maboi ya mi nginya kuma gũkũ geto ayo ndavutire nginya ũyũ Badia Sketcher na ũngĩ etagwo Ng'actata ora ũngĩ mavuta nginya kũu tondũ wa ngadi to vijana nĩ maretua matirenda gũcooperate na mimi acio angĩ ndandĩkĩte nĩ akũu ũguo nĩ marambia gwĩtigĩra makambia kũnyonithagia andũ ũrĩa mararia ngarĩ woka gũthũka na ndarĩ roho juu ndamuthia gũtirĩ ũndũ tũreka ũyũ nĩ wĩra witũ na nĩguo tũrĩrĩrie kuma tene mũno nginya hau ũkinyĩte icio rĩu wĩra nĩ mũnene rĩu ndĩna mbia nginya nduthi ndagũrĩte 5 cia wĩra cia kũgĩra mũrigo wakinya ta Kisumu ndĩrawĩra kũu thaingĩ mũrigo wa kwa Mathĩ Wangara Nairobi ndĩrawĩra nginya Eldoret ndawĩra na nduthi nginya niĩ mwenyewe ndarĩ raida wa nduthi mũru mũno nduthi ndamĩtwaraga ũru nginya kũmĩkomereria nakĩ ndaumaga nginya kuma hau kuma Kisumu nginya Eldoret na mathaa ta merĩ nĩ kũmĩmira ngathi njothe mũrigo njokete ngĩhingũra nginya irima rĩngĩ Kakamega gĩthigio na mavijana mangĩ mangeto no ngĩmahingũrĩra irima rĩrĩa rĩrĩ bigi rĩendagia nginya he mũthenya nginya rolls ta 600 ũguo icio nĩ rolls cia 50 he mũthenya ũmwe irima rĩrĩa rĩrĩ bigi biũ ndĩmakũnjĩte kũu ũguo no rĩu wĩra-inĩ ũyũ wakoraga gũtokana nĩkuo kũingĩ to kijana naona nginya gĩgũtoka mũrigo ta ũcio nĩ wa mũthenya ũmwe kĩarona nĩ mbia nyingĩ mũno tondũ ndĩmũnengerete mũrigo ta wa 30 ciakwa nĩ ta 20 ciake nĩ 10 no nginya handũ no nginya arĩingĩria tamaa no nginya arĩingĩria tamaa amenyaga aingĩria tamaa nĩ mbara tondũ arĩa mũrigo wakwa nĩoĩ ndĩna squad yakwa no tũrĩ mũgĩra ku no rĩu tondũ ekwao no arĩhũra gĩthũri no ariuga igarĩ kĩ gũtirĩ ũndũ magatwĩkĩra gũkũ gwitũ ona nĩmaikare na kũu kwao no nani tondũ ũrĩa ndarĩ busy ndahanyũkanagia na biacara ciakwa mũndũ arehe ũkora ta ũcio agonithia majeti makwa na tũtigane nake tũkocerete na wĩra tũtigũte kahinda gaitũ tondũ wake ke nĩke wethũkĩria ti ithuĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na mbia nyingĩ ũcio tũkamũcokera baadaye icio ti thaa ici tũkamũcokera baadaye icio wĩra wakũrĩte rĩu warĩ mũnene biũ rĩu bata twahũra kijana ũcio nginya acizire ta mweri mũgima na twamũhũrĩte nginya mũtwe ũru ĩthĩte nginya thakame kũu nginya kĩhana kayagũrũka athiaga nginya magũrũ matheri rĩu akĩhana karĩ mũgũrũki ona thigari cianjũragia mwaga kũmũraga nĩkĩ arathaka na wĩra waku atĩa mũngĩambũraga mũnjĩtĩre maiti to warĩ mahali mahututi nginya nĩ maregaga kũmuoya maugaga ũyũ egũkuĩra gũkũ cero ti kaba ona ũngĩmũragire no rĩu kũu thirikari-inĩ ũrakora nginya mũndũ ta Major kĩmĩnja kĩrĩ kĩarĩ kĩmũkalenjin kũu thirikari-inĩ ũrakora nginya hena arĩa marakwendera na hena matarakwendera rĩu ta kĩu gĩtiarĩ mwena wakwa gĩgĩũkaga nĩ kũnyenderia guoya kanjĩraga we ndĩvie mũndũ ũcio ũmenye akua ũrathiĩ na cira wa manda kamwĩra manda ya andũ ũyũ akĩrĩ mũici
ona itora igima rikimwe na itora na rio atumia nginya gathoko amwe mari arata akwa amwe ndamenyete kumaingĩria box amwe nginya mũndũ tarau athĩna amene ya tũthoko twakwendia nyanya na kĩ mokaga nginya gwaka nginya roni ndamahe nginya roni twarwa 2,000 3,000 ũguo mwe mũndũ ainue nĩ akandĩha mũico wa mweri rĩu manyendete atumia itora nginya twana twatwa tũmbeca twakwa ndahĩtũkaga ũkaigua Simba tothe ndatũrutĩra nginya fomu natũgũrĩra mandathi namenyete gũikarania na andũ itora harĩa ndaikaraga rĩu othe marĩ arata akwa biũ na rĩu haha skundi-inĩ ĩno ya Bang'a ũkĩiya ngurubu igĩrĩ tondũ wa ũkabira he rĩmwe ciarĩ Mbaruya na Jaluo cikĩnyitana na ũmenye thirikari-inĩ bado harĩ ona angĩ a Gĩkũyũ aya Gĩkũyũ marĩ mwena wakwa thaa ciothe nginya mũndũ angĩokire gũthumbũra wĩra wakwa marathi nginya kũu OB-inĩ nginya ũkĩrĩ ũmwe nginya magucagia bangi ciakwa mauga matingĩgucia bangi cia mũndũ ũngĩ ĩni na nĩ thigari mendaga oro ciakwa mauga hiyo mali ya Davido inashika nginya nĩ matuĩkĩte addicted nginya maroka hwainĩ nginya mwe handũ ha kũgĩra tango ona ndamarengera maumagana merĩ manjĩra unipatie kimoja pia mimi nginya kene arenda gũthiĩ gũgĩchoma nginya wao wenyewe makĩendete kĩbangi kĩu kĩrĩa ndĩramenderia kũu okorwo ndĩrĩ ona arata kũu rĩu nĩo mandũagĩrĩra makuga atĩ ndũ ucio tutiramũingata hii maseno kago na mtu atauza bangi ni Devi peke yake hakuna mwingine atauza bangi huko na sisi nacio Jaluo na Mbaruya na sisi ya mwaki bekuga ucio gucoka kwao kana guthi gucenderia njera ucio cindagereria bangi gũkũ unaona sini ya mbere twahora kijana ucio na akihana ũguo au nĩ andũ aingĩ mambirie kũgarũrũkĩra nginya aya afanyikazi akwa amwe makambia gwĩtigĩra makona anga tũgakuithia ngori hao no takemeja takeuke mukale jini nĩ gũtinda kĩmendeirie guoya nakĩo ikimeraga we tindai mũrutĩire ũyũ Devi wĩra nĩmũkona inyuĩ nĩ mũgathithĩinie kendaga thithĩini mũkũmenya nginya nyitithĩtie andũ igana kũu inyuĩ mũretua atĩ nĩ mũrutagĩra wĩra umenye mwanyitwo ndarutaga mũndũ rĩu maramahenia no mwana no tũrutĩte nao wĩra nĩmaramenya ũyũ nĩ maheni ũyũ gũtirĩ mũndũ wake atigaga anyitwo thĩinĩ rĩu nĩ wĩra ũcio ũkĩhe stress after wahora kijana ũrĩa namenya kĩo kĩarĩ roke mũici ikorwo na geng yake nginya ya mameici rĩu gĩabangire revenge rĩa gĩgwĩka rĩu nĩ kũnjemaga rĩu rĩu maita maingĩ nginya ũtukũ harĩa ndaikaraga nĩgetha njete nginya mbatie skecha na ng'actata ũtukũ harĩa ngomete to twarĩ vijana erĩ ũrĩa twakomaga nake ga compound gakwa ndakairigicĩire wega yarĩ compound nene ndĩmĩrigicĩire wega na mabati handũ ndahũcĩtwo nĩ jamaa ũngĩ etagwo Agashi ahete kĩeya kĩnene mũno gaka nyũmba ciakwa ithatũ njega na nduka hau ũguo mbere ya gũcabisha ndaigĩte kamũkawa nga employ kijana ũngĩ ndageretie biacara nyingĩ ndaigĩte kamũkawa hau ndarugaga mũtwe wa ng'ombe kijana ũngĩ arĩ mkosti ngaikara ta mĩeri ĩrĩ ndageragia biacara ndona ndĩrarehe baida ngamĩrenga rĩu ciarĩ cia gũcabisha nĩgetha rĩu niona wanyona ũguo ndũngĩanyonire ta mũndũ wa bangi ndĩ mũndũ wa mabiacara maingĩ ndĩ mũndũ ndĩna kĩrabu ndĩramanage mathabu ma kĩrabu ma Joy na kĩrabu gĩakwa kĩihũragwo kĩrĩihũrwo nĩ andũ kĩrabu gĩakwa nĩ nĩligũrĩte nginya bangi nginya njohi mũranyua mũkĩgucagia bangi oro hau Bang'a cioka nĩ ndĩrathaka oro na tango cioka ngacie cia maitho ndakĩonetio nĩ mathi ũrĩa gũthiaga ndiamakaga ona he mũthenya ona mangĩũka maita maigana moka nĩ ngũmahonia na niĩ he ndagĩka ta 30 matarĩ ho kĩrĩa ngũkorwo nyingĩrĩtie nĩ mbia nyingĩ mũno he ndagĩka ta 30 no ngorwo thondekete nginya baida ya 320 ndagĩka icio 30 he mũthenya ndĩrathondeka baida nene he mũthenya nginya ithabu rĩakwa ndekaga nginya rĩa 80 ũguo mũthenya ũmwe rĩu thondekete ithabu ta rĩa 80 ngĩtuge baida ona nĩ 50 rĩu ona mangĩũka ona maita thingĩ nĩ mokaga nginya maita ta 5 he mũthenya ũmwe moke aya nĩ 1,000 aya nĩ 2,000 he mũthenya no ũkore nginya ũrutĩte ta 10,000 mũthenya nĩ waruta 10,000 nayo base busy raini nĩ ĩbangĩtwo nginya njohi maragũra yani nĩ kũũria ithabu tondũ nĩ ndaikaraga hau na menya nĩ mũndũ wa ithabu ithabu nĩ rĩingĩ mũndũ ũrĩa aragũra indo mũndũ aragũra njohi na bangi rĩu anagera ta ngiri enda mũndũ mũsharp nĩ ndetĩkĩtie mũno ithabu-inĩ ya counter na ndatiga mũndũ ndamũtigaga mathaa maigana ona tu o marĩa ndathi ndakoma ngacoka na ndagũtiga mathaa maigana ona no ngũrĩhe nginya ta 2,000 oro ũnyitĩrĩre tu bata hurũke niĩ nani ũrĩa cindakomaga nĩ ndiakomaga ndakomaga oro mathaa manini mũno rokĩra bungu kĩhinga kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ na kũhingũra ndahingũraga 6 kĩroko ndiaũmbogagia ona loss cia mũtutho thirikari yoka no tango ona hingũrĩte gĩthaa kĩrĩa gĩtagĩrĩire moka no ndĩmaheire tango meherere
matiahingithagia gĩakwa nginya rebu ingĩ ciothe nĩ cihingĩtwo cirahingũrwo 5 no niĩ gĩakwa ndĩrahingũra thaa icio na ndĩramenderia ciothe wakoragia kĩrabu-inĩ nginya mũndũ aranyua gĩkombe gĩake anyitĩrĩire bangi rĩu ma-student mambambikĩte nĩ kũu ũguo nĩ rĩhanĩte kaĩ ndĩmĩlegalize they unbeatable undefeated nginya thirikari yothe nĩ ĩtĩkĩrĩte. Na rĩu hagũkinya ha ũke kũhana ta ũruma mwena ũcio ũcoke na gũkũ mwena ũcio rĩu kĩrĩa gĩatũmire nyume rĩu nĩwona after tahũra kijana ũrĩa rĩu nginya ũtukũ rĩu harĩa ndakomaga ngoraga nginya ndĩracemwo kũrĩa ndarĩ ngaiguaga nginya ma-steps ũtukũ nginya na kũu na thutha rĩu kana nĩ njamba ciabangĩte nona ndakomaga nginya na gĩbanga hau rungu wa ũrĩrĩ ndĩbangĩte wega ndaigua roto steps nĩgwĩkararia thĩ makamenya ndĩrĩ orada tondũ kũu twakomaga tũrĩ ngetua nginya nĩ ngabu ciakwa ndĩrokĩia na kũkũ karada tunatoka ngaigua nĩ mora rĩu gakoragwo nginya ũtukũ ndirakoma korwo ndĩracemwo mũno nginya nona ndetambũrĩte nginya na mbara nginya majama wa mitũ agũthaga training mũthenya tũgũthaga nginya ma-training nginya ma mboki na kĩ ndĩbangĩte wega mũndũ oka kũngereka ndangĩhota atĩ oro ũguo raithi ĩgũkorwo ĩ mbara nditũ rĩu nao nĩmanjĩtigĩrĩte nĩmamenyaga ũrĩa kũmũraga bado ndĩgĩkorwo ĩ raithi tondũ rĩrĩa ciabangĩte nĩ tarĩ kũngomia nona ndameonithagia ũguo mũbangĩte ũkai ũrĩa agoka oke tũgakua nake. Mũrigo ũrĩa mũnene wanakorwo ũkĩrehe wenderia andũ warĩ wa mbia ta cigana? Mũrigo ũrĩa Mathi Wanga arandeheire mũnene mũno andehire wa 700,000 ũcio warĩ wa 700,000 na rĩu ũcio nĩkĩo ũnyendeirie ũguo niĩ ndiwendetie ndawendi no wandehagĩra nginya ta 4 times ingiuga nĩ kũwoha ĩni angĩandehagĩra nginya 4 times ũcio rĩu naguo nĩ ndĩũgayanie manyũmba tofauti ndingĩũiga handũ hamwe. Mbeca ici ũronjorithia nĩkĩ wĩkaga nacio nĩ ũronjorithia nĩ ndũreka nacio maica-inĩ maku? Maita maingĩ niĩ ciakwa ũrĩa ndekaga nacio nĩ kũhingũra mabizi mangĩ rĩu ta mabizi mau kũ-invest bizi-inĩ ĩngĩ ndonjorithia ta ĩyo na kũgũra ma-assets rĩu ta nduthi icio ndagũrĩte na bado no ndĩrarĩha ma-employees akwa ndamaigĩte wega nginya waiter wakwa ndĩramũrĩha 1,000 o mũthenya ona wĩ waiter onokorwo we nĩwe wa kũhũra mbombo othe ndĩmaigĩte wega na kũ-invest ta nduthi icio ma-asset nĩmo ndagũraga maingĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakinya ũgeciria rĩngĩ ona ũgũre gaburoti handũ wake na gũkũ gĩcagi kũrĩa ũkainũka? Kamũgũnda ndiecirĩtie kũgũra mwena ũyũ mwena ndiakinyĩrĩirio gwĩciria ndũrĩ handũ ũmire ũgũrĩte? No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ mahaki maya namo ndarutaga maingĩ ngari hena ĩmwe ndabĩtie kũgũra ndaugĩte rĩu no nginya ngũbatara gakari no rĩu ndapreferĩte nduthi mũno gũkĩra ngari tondũ no ngari nĩ ngũkorwo ndachachica thirikari nĩ ĩkuona atĩrĩrĩ kanyama gaka nĩ karĩ mbia nyingĩ kena indo na ithuĩ kahingaga maitho gatũheaga haha atĩ tũkiri 10 o mweri na ngai ĩkaingĩragia anga nĩ mbia nyingĩ mũno rĩu ndamenya njĩra ya kũhitha ndirenda kuonania ũtonga wakwa ndĩmonithie niĩ ndĩrĩ o kijana oro ũguo ngĩkorwo ningĩ naguo ndagĩa kadem ndarĩ nginya na wife ndagĩte nginya wife wa mi tũkagĩa nginya kana kamwe hingo nake ndamũrutĩte oro student arĩ second year athomagĩra medicine kwanza tũkĩoyana nake karĩ kadem ka medicine na gĩkahe ihu kwa twokire gũtigana last year but 2 rĩu tũratiganire thaa ici ona kuma tũtigane mwaka ũyũ rĩu wathira February nĩguo ĩkorwo ĩkinyĩte mĩaka 2 rĩu tũtikarĩte mũno next year February ĩgũkorwo yahinga mĩaka 2 twatiganire kahinda-inĩ kau ũguo mwatiganĩra gũkũrukana na kũrĩa twoka gũtiganĩra gũkũ Machakos tondũ rĩu nake nĩ arĩ na challenges ingĩ nake arĩ mtoto wa ubabini twoyana nake baba wa kwanza nĩ arehire ngori mũno nĩ ndabangĩte ngamuonithia nginya ona wenda tũthiĩ gwa aciari nĩ kũringana na ũrĩa ndagĩbangĩte rĩu niĩ na ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ ndĩramuonithia ona to nginya atĩ ndire ngĩgũciarithia na ihenya tũikarĩte nake mĩaka 2 kamũira ona tũgĩte kana gaitũ ka mbere ndamuonithagia ona ndĩrenda ũthome ũrĩkie ngathiĩ kwanyu officio nginya ndacie baba wanyu njikare thĩ nake niĩ ndĩ mũthuri ndĩmũrie mũthee gũthiaga atĩ rĩu kĩ Ũgĩkũyũ nginya andũ aitũ ndĩkĩmete tũthiĩ ũrĩa mũndũ aracagĩria mũirĩtu kamũira nginya mũhikĩte
Naona akerire rire baba wa horo ucio ni erire baba wa na boyfriend baba wake akirakara ni horo ucio muno baba ari mutongu ari itongo-ini kimonithia wenda kwirire uthome naona nginya gathomagira medicine mbere tu nginya kaigetwo wega biũ no twendanĩirie oro hau ndĩrĩ hau wĩra-inĩ karĩ customer gakwa kendete ona kobangi nĩ gacomaga kwa sababu matunda medicine macomaga acio rĩu nĩ ndacikĩte mũno kũrĩa ciete ndenderia atĩ matunda atĩ morĩte njĩra aca nĩ andũ marathomera koci nditũ andũ marathomera medicine nake niĩ mwenyewe ndĩraigua ndathomagĩra mathematics na computer science ndere nĩcikĩte nginya ta akĩrathi gĩakwa marĩ aingĩ take nĩ andũ sharp ti andũ maragucia atĩ bangi atĩ ya kwagana kana kĩ nĩ mũndũ aragucia bangi concentrate na studies ciake nĩ mũndũ aragucia bangi ĩyo athome ibuku rĩu ta rĩu rĩa medicine rĩrĩa studies maugaga nĩ ya concentration maugaga iki ni kidawa iki ndio kinatupeaga tupunguze stress mtu concentrate na kitabu andũ maragira bangi icio mathome matiracigira mate meke maũndũ mangĩ maciga cia gũthoma nĩ mũndũ amĩcomo wakeshe na ibuku rĩake na nĩ marapass nginya igeranio maugaga indio dawa na itu kikosa hata ndivyo tuna strike kwanza nginya bethi yakwa ona nĩo marũagĩrĩra tha ingĩ nginya ngari cia borithi cikĩhũrĩtwo mahiga hau bethi-inĩ yakwa ũru mũno yũkĩte kũnyita andũ na ti andũ niĩ ona ndĩmerĩte meke guo arauga we kwendeni na huko nginya maguns rĩu makũu marakarĩte mũno nginya mamjaka makũu ekwĩra nginya event nene cia thukuru ta cia Mr and Miss Maseno nĩ ndaheagwo gĩtĩ gĩakwa hau ũguo marpedi kĩnĩ gĩtĩ kĩa mũnene aita jako marpedi kalia hii nĩ njikare hau mabangi makwa bangi nyingĩ nĩcikuĩte kanjala-inĩ gakwa mũthenya ta ũcio no nyendi nginya bangi ta 300 event-inĩ ta ĩyo ũguo no nyirĩ ũgĩtha 3000 wendia oro ka event ta kau na mũthenya ndatinda wĩra-inĩ oro ngĩendia niĩ nginya ũtukũ rĩu mamnibukĩte wetũkaga event ĩyo naciũkaga ũtukũ nĩ ngwenderia model ma kũu ũguo nginya majaji nginya malecturer amwe nginya mandambũrĩte nginya malecturer amwe mandambũrĩte rĩu niĩ ona degree yakwa ndatigire gũtinda ngĩkinyanĩra mũno tondũ nginya malecturer maranjĩra atĩa to nginya ũgathoma we yaku ona ũkaruta mbia cigana ona tũgũthondekere degree yaku no nginya ũka graduate nĩra mera ndire na ihenya rĩa graduate ndirenda graduate nĩ ngũmũrĩkwo mũno nginya nĩ VC nake VC nginya kĩmenyete nginya vice chancellor wa kũu andũmĩire andũ aingĩ amwe gũkĩrĩ kahinda njũkĩte ihana karĩ abduction ndĩrĩ hau wĩra-inĩ jamaa cioka na nduthi igĩrĩ niĩ ndarĩ oro hau ũgu nja ndĩthĩ oro gĩthugu ndigĩte kijana wa hau kaunta-inĩ cioka cihĩtũkĩte na matiamenyaga ndarĩ oro mũkuhĩ oro ũndĩ ndĩ kijana mdogo najĩkĩraga smart very smart ona gũkĩra hakuhĩ andũ othe nĩ smart mũno andũ ũngĩũka atĩ kũnjĩra atĩ nĩ nyendagia bangi gũtirĩ handũ hana bangi niĩ ndĩ very smart always neat makorwo hau na gatĩ gakwa oro gũchonga nĩkuo ndendete mũno gũchonga oro mdogo gũchonga oro hau moka mahĩtũkĩte maingĩra kĩrabu-inĩ ona matinjũĩ mathi makoraga kijana kamiga kaunta kangĩ ndandĩkĩte kamũika getagwo Kaleli nekera hizo bangi umeuza nini na nini ngiona confrontation hiyo ũguo makĩmũrutithia tũbangi tũngĩ ndamũnengerete na ndathimaga stock ndigagĩrĩra yothe hau ndĩ harĩa ngĩchonga ta ingĩ ndĩ na mũrigo ũrĩa mũnene ũrĩa ũrendia harĩa kĩrabu-inĩ no kũrefill arĩkia ta bangi ta igana oke angore hau ũguo nja ndĩmũnengere mũrigo ũngĩ tiwe ndendia niĩ no ndĩrathima oro limit oro haha ũguo tondũ oĩ thiri nĩ ĩmwe bangi ona cira igoti-inĩ ngacira kũringana na kĩrĩa ndanyitirwo nakĩo na nyitĩtwo na bangi ta 30 icio ngũruta mbia nini no nyitĩtwo na mũrigo mũnene atĩ nyitĩtwo na kilo ta 10 hau no njetio nginya kĩndũ ta nuthu mita ũguo rĩu nĩndamĩndoĩ nĩ kũ-limit mbia iria ngathi kũruta no mũnyitĩte na bangi ta 30 no ndĩmũnengere 5,000 ona inyuĩ nĩ mũkuona to ngũka ndĩarie na mĩario ndĩmũrie rĩu ici bangi 30 na nyendagia ĩmwe chwani icio nĩ mbia cigana ũmwĩkithie oro ithabu na kũnja icio 15,000 rĩu mwanyita mũrigo wa 15,000 no ndiĩ njorithĩtie mũtikĩnyite 1,000 basi mũkĩndigĩre mũrigo wakwa hau matingĩrega no manyitĩte na kĩndũ ta kilo 1 no nĩ moĩ ũyũ mũrigo nake angĩendia nĩ 2,000 koguo haha no atũnengerire ta 10 amĩona meka ithabu rĩu kũringana na kĩrĩa wanyitwo nakĩo na ũngĩ ndamenyaga bangi 30 icio na mũtitware igoti-inĩ mwenda ona igoti-inĩ ngũgĩcinda cira ũcio ona jaji ngĩkĩmũnengera 2,000 na oĩ inyuĩ na mwarega kuoya tondũ ndoĩ biacara ĩno nĩ kũringana na kĩrĩa ndanyitwo nakĩo evidence no ĩyo ũtanyitĩte na kĩndũ kĩngĩ rĩu ndamenya njĩra nĩ kũ-limit
physical limit kabona ni refill ona maita ta mugwanja he muthenya ona korwo muthenya umwe gwendia bangi 600 gutiri hindi ungikora na bangi icio 600 hamwe no this spread ginya kwira andu akwa we gukua bangi 50 we gukua bangi 100 gukua bangi 100 gukua bangi 100 ciathira kuhurira mali mpelekea hiyo mzigo ingine na kuja na hizo pesa ukiandehere bia sukuma hiyo ikiisha ikikaribia kuisha uniambie siatigara hata 10 Devi mzigo iko karibu kuisha Val mpelekea hiyo mzigo ingine dari kijana madem squad ine ndandikite wira kwanza kawaida na kusafirisha ni na kwa ifu akona kone kori kwa malimaine kone gaguikaria murigo uria mubigi na bia kuria ndicigite niko kwa kuria gothe bia ciri kuiga kaundu ni ndoe bora nisipatwe na pesa mingi na sipatwe na mzigo kubwa jukarao anafikiaga hiyo hawezi kuja nipate kwa mfuko ati niko na ngiri 10 ati nimpatie moja akubali atataka hizo pesa zote hivyo mimi akinipata labda nipate na ngiri 5 pesa mingi hata nikiwa pale kwa klabu kwa counter pesa zikijaja zikifika ngiri mbao wewe shika hizi do kani huyu patia enda deposit shika hii namba ndani na namba nyingi ta 5 uguo enda uweke modikira namba enda kwa account fulani kwa M-Pesa deposit hizo ngiri mbao hapo ndikaraga igena cio nsigira to jikarete rogu nindra crack deals yothe mundu ndia ukai nataka kuota ngiri 7 leta ugina kile kwa nusu cia kinya ngiri 5 mama kuje hizi pesa enda uweke kwa namba fulani ndio si spread na baine tofauti bia rustira ikarate account ine emo na M-Pesa ira ndira deposit ciako to ndirenda andu akuma hogia rada akodete nditore ni tarere kia ndutuo M-Pesa ira ndira thiko deposit kabagore here fair uthie ginya makongo wethe M-Pesa ko deposit reku we nawe uthie ginya weteithie u deposit bia ko we nawe uthie deposit M-Pesa enge to ni ndoe neighbors acio ni magi guthama ni magi kuria ningi igikorwo deposit ya M-Pesa emwe na ni iria iharia ucio mundu wa M-Pesa ni akumenya na no ahungwo onake atekumenya no kiurio mundu to uyu he muthenya igaga bia ta cigana yu ndamenya ni go spread wajeki ka spread kuna na kuna acio M-Pesa aria baigete hau itore ino adia deposit ya M-Pesa ine ciao ni kuiga M-Pesa ine cia nanja na riu tondu wi guku kia ndutu wacoka naki gukia ndutu gukia ndutu gucoka kwa riu kwa ri ngori ari story ingi nayo ngori gwadia bangite ati no njoka gukokire ngori kwa ri ngori riu ndirio kuu na kaida gakinyire ginya thirikari ucies akihurwo pressure nene muno ria gukire cine ngi hau fulani kijana ungi okire akinitoka bangi hau kirafu-ine atore no yubatia agitoia bangi 400 ndehete kamurigo ro uguo ari kijana ro tuite ni beste itu aroka ginya tukatuliaga nake areka kijana wa twendanite nako tondu ginya kari na mama na katoi kijana ginya ndamucereire gwake ginya ena kana gake ginya kamwikiraga shopping orokiura toro kawaida kamwira na we muciire riu tuite tware mabazenga riu ginya ndiragucerera wita murata wakwa ginya ga shopping ginya gutira ginya ngiri 10 wita murata ugiciarite we muciari riu ginya ngukwira kana gaka kagurire ucuru nyita riu kijana tutiage trustanite nake ngeciria ni kijana wagitio muno kume nake no mutheni oro uguo ni hasla na ndirageciria nake na bia tani yokire hau agizubaisha kijana kamiga counter akiya bangi 400 hau counter ine yako tukimugwira gwake kijana agikana riu tukimutongie mukono getha akiarie riu kaidine kau tukimutongie mukono hau kirafu-ine gija kiare na kahiyo kangi ahithete hau uguo ndihone kamenyaga ni mamenyaga mundu iya gwakwa ginya wakas amenyaga ni bara na gutiri kundu guthie ona wathi kuria stage ukwirwo we asa gutiri cira wocio thaicio ginya banga mahete rank ta ya munene rio ndamuhura ugu ona mokire cini-ine banga iria ciari na uthonanie ici mejaru na mebaruye cigutokora cini-ine ni ndarugamite kando badi ona nikawa muhuraga jana itete thakame hau ugu itete thakame nyingi hau kirafu-ine na nenda kwaria nenda kuga tuike atire tutinga munengera indo cianyu ni njwe haria ciri yama mukore uguo banga iria ciari na utho wakwa nicio cietirwo ciokoro uguo cio kile cikimenya riu hane turacirarira riu cio cinyitite jamwe wa mi uru muno ubatia na ni cikinyitira ho kinjira riu haha ugu kijana ucio cikumunyita kando ni kumutara athia kwa P3 na ihenya
na andikithie atunywo thimu ya 8,000 ithuĩ nĩ kũmũiya tũkũmũiyaga rĩu ithuĩ tũgĩtuo ici rĩu cira ũgĩtuĩka nĩ wa robbery with violence nĩguo rĩu ngũkua rĩu niĩ nake ũcio ahetwo pressure nyingĩ nginya nĩ government cia kũrĩa igũrũ nginya cia MP othe maratinda mamwĩrĩte we nĩ waremirwo nĩ kũhoria kijana ũcio tondũ rĩu ndĩrethwo nĩ thirikari nginya ya Kisumu yothe nĩ njũĩ gũtirĩ handũ itoĩkaine njũĩkaine guothe area yothe kaunti ĩyo yothe tondũ andũ magĩra bangi nginya kuma Kisumu maragĩra kũu gwakwa kuma Kakamega maragĩra kũu gwakwa Maseno ta center akuma Luanda we itũra rĩtagwo Luanda rĩ hau ũguo mbere ndĩkona history nginya nĩyo place in the most crazy people in Africa Luanda na acio makoma legalizete bangi kũu bangi zitagũkũ kũmagucagĩria nginya stage rĩu nĩyo ndacikĩte ingĩ rĩrĩa manyita ũcio jamaa Amina nĩ manyita thigari ici cikoragwo cia against niĩ cikinyonithia rĩu we mũgũthi na cira ũyũ nona icio bangi cianyu ndiakwĩrire no nginya mũgathi kwenderiagĩria njera mũrathi na cira ũcio ũciece harĩa ũguo arageria kũndetera nake ahũrĩtwo pressure mahũra thimũ nginya kũu kwa MP na kũu ũguo tondũ atũmĩirwo nginya ma NIS ma National Intelligence Service nginya nĩ moka maingĩrĩra cira ũcio rĩu marauga no nginya athiĩ na cira ũcio atĩ rĩu niĩ ndĩna andũ aya akwa twahũra kijana ũcio ũguo ũguo hana nginya na madento nginya ahũrĩtwo mbica nginya mamũhanyũkithia cira na ihenya athiĩ oe ma P3 cira ũritũhe kũritũha na uge atunywo thimũ ya 8,000 nũkanyonithia cira ũyũ Devi kũũhoria tondũ uga wĩna mbia ũyũ tũrenda nuthu mita tũrenda nuthu mita thaa ici yani ngĩhũra ithabu rĩakwa ya niĩ ndĩmwethere nuthu mita ndamũnengera tondũ ndĩna gĩthũri gĩakwa ndũre ndĩmũhete mbia na ndĩmũheaga mbia atĩ rĩu gacira ta gaka tĩmũrenda kũningĩuzia na kijana ũyũ nĩ mũĩ wega nĩ bangi yakwa iyĩte rĩu kijana nginya wake arehũra gĩthũri akauga kaĩ ũkona cira atĩ wa kũiya bangi kainyo mwe thirikari yanako nginya ma NIS nĩ maingĩrĩire rĩu thigari nĩ maroga mwena wakwa matirĩ mwena wakwa tondũ matingĩtetera cira wake atĩ nĩ bangi ũraiyirwo atĩ nĩkĩo ũrahũrire mũndũ rĩu niĩ ndirĩ na kĩhoto na niĩ ndirarũgamia kĩhoto kĩu ndĩramonithia ũguo nĩguo mũrenda rĩu niĩ mũrenda kũndua ta story ya Jason ũrĩa maugire atĩ mũrute mũici mũtige mũndũ ũrĩa mwega na nĩ ndĩmũteithagia kĩnyonithia rĩu haha ũguo tondũ wĩtiga wĩna mbia ta twethere thaa ici nuthu mita no wone nuthu mita tuone kana ũrĩa tũngĩhoreria ngũri ĩno na bado andũ aku no megũcukuma kĩnyonithia rĩu haha nĩ gĩthũri gĩgũtembea titi mbia ciakwa mũrenda kĩata ngĩmera atĩ nuthu mita nĩyo mũrenda iyo ndingĩaga no rĩrĩ mbia nĩ mũtikĩyo ndikĩigaga mũhuko mbia ndĩnacio no ndĩnacio marimo ũmwethera 300,000 300,000 ndĩramũtũmĩra mbaĩ thaa thita cia ũtukũ mwendekia haha na mwendekia na andũ aya akwa ndirĩ mũĩ ũtũmĩre 300,000 arabu we rũciũ mbaĩ kĩroko 200,000 ngũmũganĩzĩra mbia cianyu cingĩre cira ũyũ thire oro ũguo mũrenda cigĩkena cigĩkoroka nĩ mbia kĩnyonithia rĩu tũgwĩtĩkia atĩa tũtingĩtĩkia ũhoro ũcio oro ũguo monithia atĩrĩrĩ Ngai atĩrĩrĩ thaa ici nyambe ndĩmũtigĩre cash bill haha ũguo thiĩ andũ aya akwa ndĩcini ndĩmabangaga na nĩmaiguaga mũnengere andũ aya akwa twanyitwo tũrĩ atatũ ndikũrega cira oro ũguo mũrenda kũũtua atĩ nĩ ndĩmũtunyĩte kijana gĩkĩ na gĩkĩmenya nake nĩ gĩkũnjorithia kĩndũ hau tũrĩ gĩbangĩtwo mũhe nginya thaa thita korwo ndĩmũikĩrie 300,000 thiĩ bange mbia ciakwa na mũtigatire mũkĩnyiharakia no bado no cianjigua tondũ nĩ ndĩrĩa cibangĩte nginya rĩrĩa rĩngĩ na nĩndatekĩrĩirwo advantage hau ũguo ũciece ingĩrĩtio heho nginya nanyonithia rĩu tũgwĩka atĩa onake nĩ arigĩtwo wa gwĩka to nginya ahũrĩtwo pressure akerwo nginya ake nĩ egũbutwo wĩra nĩaremetwo kũnizima biũ rĩu nĩ manyita rĩu kabacũrũ ndĩ moko-inĩ mao ona citiraigua mũnene wao cirerwo ndĩkauga ona ũciece tũtirakũigua ũyũ nĩ ithuĩ rĩu nake nĩ tũtharawĩte mũno atwĩtaga wadogo ndaonaga hizo kaito wakubwa imera saa nyindo wakubwa simeshanishika hivyo ndivyo nitafanya naona mimi ane dhosi yako hizi isira terere abai munyite isigiri data de nacio haha munyandikira cash bill ndiri muongerera icio ingi bai thita citia kĩingĩrire box ingira box no tondu wa matandĩko marĩa ndarĩ namo kũu ũguo kahũra mathabu nginya gũkũ ndikomaga kĩna kĩ kĩbanga haha ũguo ndamba kuma kwamba kuvanish hanini kwamba kũra hanini njoke ona ũciece nĩguo ndamucorithirie tũgĩcora nake kau ũguo nĩmwĩra kwamba kũra hanini
njoke andå aya mabi mahorere tondå nake anjĩrĩte ũguo Devi tambe ũkatize wĩra ũyũ hanini tondũ na ni wĩra wakwa wĩ at risk mũno niĩ onokorwo nĩ ũheaga mbia tondũ tire mbia ndamwagĩra nginya ngĩkandĩrĩre anjĩre ndĩrabatara 30 na handũ ngomĩte school fees kijana wakwa form 4 ndĩ mũrĩhĩre ndamũheagia kĩmũrata mũnene ndũgakome nyita ici ndĩkwo mũkĩhandu twarĩ arato ahete gĩtĩo nginya saluti nĩ ahũragĩra ya station ndakinya ahũragĩra ĩno akĩnjĩra ũguo abanga nĩ wega coke wambe ũre aya andũ akwa ngũkorwo ndamahũra transfer tondũ ici nĩcio cirathũkia wĩra wakwa nginya tiga nĩ ici na maũndũ ta maya matingĩkinyĩte haha nĩndĩramerire kwanza manyite kijana ũyũ tondũ nĩwe kũigĩte bagi ciaku tũmenye ũrĩa gũkũrikava na tũmĩingate nginya itũra rĩrĩ rĩa gũkũ na tũmĩre ndĩkanonekane gũkũ no nao meka maũndũ kĩmũgarũ mathimeta nginya maĩ na yes ona matiraria nake rĩu maranyonithania rĩu nĩo nanie na matirenda ũciece ingĩrĩre nake nĩona nĩohetwo moko ndangĩhota gwĩka ũndũ rĩrĩa moigire icio 30 ndauma na vijana ami gũkũ nĩ mwambe mũre ũcio ũmwe wana kũu Kisumu ngĩmwĩra we ithe ndũrĩ handũ ũngĩũrĩra onokorwo ndĩ kwanyu Homa Bay wambe ũre hanini nĩ ngamũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre mũthenya wa gũco wambe twĩhithe hanini ngĩnjũria wĩra naguo nĩ ũkwendelea aca ngomba kũhinga hanini no ndoĩ ndigũikara mũno ũrĩ ta mweri ina ni mamaĩ kahinda-inĩ ro kau gĩtũmi ndĩrakomba gũka na gũkũ ndambĩte ngamũcokia gũkũ Machakos to kũrĩa ũguo Maseno baba wao nĩambĩte rĩrĩa aiguire nĩtũrapush nake baba akĩmwĩra ona school fees kijana ĩyo nĩ kũrĩhagĩre na ekwoe nawe ndũrĩ mwana wakwa rĩngĩ ithe rauga nĩ mũndũ wĩhotete na kadem na kotona kichwa ngumu akakiuga nĩ ũguo na ndĩ wake baba ona no ikare ona na kuu akaideka kau by coincidence njorue mamu wao agĩkua akoretwo akua kĩndũ August mamu agĩkua kĩndũ August last year mamu rĩu nona nĩ akua mamu nĩke wa mũtetagĩra mũno gwĩ baba wao baba arĩ mũthuri wa atumia atatũ mamu nĩke warĩ the youngest mamu rĩu nĩ akua rĩu baba akĩmĩkania nja rĩu biũ to mũirĩtu ũcio maciarĩtwo marĩ erĩ rĩu ngĩtigwo nĩ na mũirĩtu ũcio na kahinda-inĩ kau August mũirĩtu ũcio wakwa warĩ na ihu ya mĩeri 7 na no ndamũmicagi to ndarĩ oro family guy ndĩrenda kuona kana gakwa kwanza nguĩire kahee rĩu ona ndĩrenda ona ndigaciare nako rĩngĩ ona ngũingĩrania mathabu kahinda-inĩ gaka ndĩrora ũguo ngũthira ni ngoro na nĩ ko ndĩrenda bagũciarĩrwo mwana wakwa ndĩmuone to ndĩrĩ ona mbia bado niĩ ngĩgũrĩra gũkũ Machakos na ngĩra njama mina ũmore ũyũ batie ngĩmũkua tondũ onake arĩ wathĩka ngĩmũrehe nginya thĩka na ngĩmũbanga na mbia cia gwĩbanga ngĩmwĩra thiĩ horere gweterera thimũ yakwa ikaraga ta mweri nĩ ngũmwĩra rĩrĩa tũgũcoka nako ũguo ndoko rĩrĩa ndokire gũkũ Machakos hau nĩho ngũri yambĩrĩirie yakorire mama ena ball atigĩte mĩeri 2 ũguo aciare ngiuga kĩona huro kĩoro gũkũ na niĩ ndutĩte wĩra ũyũ mũno ngĩthiĩ kũu ngĩmũhingũrĩra nduka ya spare parts ya motorbike spare parts cia kũu ũguo Macha ena ball yake ora sukumage nayo sukuma ine kahinda kau ũguo ikana mĩbango ya Ngai kana nĩke niĩ na ngĩrwara ndĩgũkũ rĩu Macha ngĩrwara TB ngĩngũri ndatahĩka nginya makũmbũ ma thakame makũmbũ manene yo ma thakame ndarigirwo nĩ TB ya kuma nako ndĩrakorora gũkorora ũguo thakame nginya tarĩu ũguo mũndũ igua kwĩrũrũka ũguo thakame ĩrĩitĩka thakame nyingĩ rĩu ndĩna mama nake nĩwona ena ihu rĩu ũguo rĩhana ũguo gũkũ mũciĩ ndingĩtinda ngĩũka mathĩ ona ndaramenya mau mothe ngĩgerera ngĩrwara mũrimũ ũcio ngĩndindĩka ndĩrathigina ihoreke thiĩ hoci ngĩthiĩ hoci ũcingĩrĩa rĩyo mbia kamũira mathimĩte mamenye nĩ TB no ndĩyũmĩtie oro ũguo mama nginya agĩciara agĩciara gatoi rĩu tũrĩ atatũ ũguo rĩu mbia nĩwona ũguo ndĩrahũthĩra mbia nyingĩ mama nĩ mũciĩire nduka nayo akĩamba akĩmĩhinga tondũ ngĩamba kũhingũrwo ĩrĩ ũguo ĩgũkorwo nĩ ndĩracoka mũhuko gũkombora nyũmba ĩngĩ kũu ũguo Macha nyambe nyone ũrĩa kũrigava na kana hau nĩho ndadrainĩrwo mbia nyingĩ mũno na waciari nĩ ndĩrabatara support yao moe nĩ God ĩhotete ndamenya ndĩrĩ na mbia wĩra wakwa naguo nĩwona nĩ warũgama kũrĩa Maseno rĩu tirĩ bangi rĩu ndĩrendia kũrĩa nakuo wĩra wakwa ũreciria atĩ nĩ warũgama ngĩthiĩ ũhinga after wiki ĩmwe njama iria ciarĩ neighbor ciagayana indo ciakwa
Jamere ndandikite wira ndamitiga marima makwa ndirahurirwo thimu riu ndi guku ndicio ndi murwaru ona gutiri ndingihotera ndirerwo hai nduthire yaku amitigire guku irokire utuku ireirwo mbere nireirwo nireirwo ona nireirwo imenya ici ni indo ciakwa riu mambiri kugayana kuri uguo kirabu giakwa ikiroirwo ni Jamogi anga thirikari ni banga riu ni ciranengerire Jamogi ciona mona matiranyona after wiki na guku we wanted o mundu eritwo hari yo kuonerwo mahure thimu nginya kwina mariward tiwe urethwo uru muno we mundu wanted muno guku tene kura urite ni ciro cio riu ndorira ti cio robbery with violence ati ndrethwo muno na ndikageri gukinya kuu ati ona wakinya ro thimu cikuhurwo nyani ngiuga riu aya riu ni mwana wakwa ngomba gutungata kana ngomba gucokera na ria kana gakwa gaciarirwo ngikena muno gari kahe gari kijana gathaka ngauga riu ekena nitulie na family yakwa hanini kwanza ndarikava ona TB ndagia na ndwarite ndathigi na nginya ndari hakuhi gukua gikinya handu ikindoria riu nginya utuko umwe nigetha mama ahurire mukuru wakwa mangire kuu gukuo ndakuaga utuko ucio ndigathite oro uguo ndahigite kuu thakame yothe kaihura bedsheet iria ndakomagira ihurite thakame yo no ndironithia mama we usijali ndarikava ndiriona ngoro iria nyumu ndiyumitie take amuthia ndugatinde ukimaka ria ndatagia makombo mange mathakame manene nginya kiona kari mani ndiratahika thicio hotetwo ngikarite uthiginite no kuhe madirahemo akiona ni gukua rakua akiona thimu yakwa akihurira mukuru kimwira we mutigire mwana wanyu oni agukuira guku na gakenge niko kau hau nake ni muciire ndari nginya mundu akamuhiuhiria hau ni thio turegatha twandikite kadem kangi niko karamuteithia wira Size ami makingira kuu mena muthuri wake Size ami jeri makingira nginya kuu uguo ndi hari mahutu na ngari yao makindehe nginya guku ndari nginya ndi admitwo thibitari kiuga ni gutire thibitari ndi admitwo mimi nataka kukaa na mtoto wangu mimi ndi admit shule bibi yangu akurage nini mimi ati ni admit hosi gira ko admitwo guku gutheka ngero no nyuagire dawa riu basi ndi muci na under surveillance ndikageri kuhuthira njohi kana ki to igwe ndanyua njohi ti ate anyua njohi nyingi anyua njohi uru muno no dia mitiro ndio na hinya ona hanini yako njora cindahenjete atia athirite nginya hinya ndire ona gabuyu ka mutungio ndingihota gukua acio thirite kume nderekereirie ngoretwo maica ma kunyua njohi githuri nginya kihurwo mbica kiari na marima giturite nginya marima ngonithio we nginya wanyua njohi riu ni gukua riu riu ndari handu horu biu nginya ndoto ingi nginya urona ni mariko gukua ndirakua nginya muthenya umwe ndirikanaga ndokirire kindu thaa 7 cia utuku nemetwo nginya ni kuhuhia tondu nginya nginya ndirahuhio ni kuigua ruo nginya kuhuhia ni thina ndahuhia ndanyitirira githurio ndirete hinya biu nginya ngigua muthigari gukua ndirakua ngihoya ihoya ngira ngahima Ngai we mutura muema ndugetikire mangue ndina kana gakurera nike mandere gakahe gakwa na ngigua ndagia peace kanini riu mama nona ni andehe guku nake atigwo kuria macha ndagirwo ku kini atigwo ku aria kau kana kau muciiri kau ikara ta mweri ndirio guku ni icari ndacokereria hinya no twaragia nake na thimu ndige ndina kindu ndiramuikeria ecio ndire na jani nyingi mawira makwa ithi matia irwo kuria indo ciakwa no kurirwo thimu ndirahurirwo stress mandeire maingi no kurirwo ndirahurirwo ngerwo nduthi fulani ni irairwo nduthi ingi nayo ni irairwo na bahati ndakoretwo nda transport ica nduthi igire guku iyo tu no nduthi bahati ndareire kindu ndaumire na kuya kuu noko no icio nduthi igire ndaci transportete na guku roka idine kau gatiga ithatu ku ithatu ciothe ndirahurirwo thimu ngerwo ni ciiyo kuria rire ndathii oro uguo njaruo cia kuudie cia banganire ati ngiga ciaugire riu ni hindi riu ya kuigatha riu cikioya mawira cikioya wira wa njohi ukiheo njaruo imwe ingeria ndandikite wira nayo ikiambia riu niyo rendia bangi riu ni kuhurirwo thimu ndirahurirwo nginya na andu angi nginya nduke ngi ndakite kuu uguo ehiga ngiragwo na ni iroirwo ni mundu ungi indo ciakwa cikigayanwo ciothe kuu uguo thigari kiheana nginya kiu kirabu kinegera njambe ngirutagire wira ho no thimu ndirahurirwo ni ndirona muoyo ati ndarikava no ngucoka riu ndi mweri-ini wa gatatu riu ngimeria ndawa icio cia TB nigu ndaiguire kahinya ni karacoka hanini kahinya ni karanjokerera hanini
no thigarore family yakwa ihana atia ngicoka ngĩthiĩ nginya Macha iyo ndathi kũrora mama ngĩthiĩ kũrĩa ndamutigĩte ngĩkora nĩ athamire kuo hai ngĩigua karĩ atĩa ngĩgeria kũrĩrĩria andũ no marandora na maitho mangĩ akũu Macha arĩa ndamenyanĩte nao mavijana kadhaa matirenda kũnjĩra atĩa gũthiĩte na mbere moria irada koni Mwifali Hamaga hai hakujua era kimwe ngĩgĩikia mbere gĩkĩra indo arĩa kũrĩa athamĩire basi ngamenya nĩkũ gĩtĩkĩra kĩnjoya kĩndwara ndarĩ na size ya Miro Mubigi nikĩndamwĩririe andũ arĩa thigarore family yakwa ihana atĩa ona mationete kau kana ona matirĩ makona ona kĩathiĩte nĩgetha akore ndĩkagũrĩire nginya tũkuo tiga tũkuo twega rĩrĩa cira concentrate kwanza na mwana nyambe ndĩmuone no ndĩrĩ na hope atĩ ndarĩkie ndawa arĩa no ngamacokera o mũndũ woire kĩndũ gĩakwa no akandĩha nĩ njũĩ ũguo rĩcio ndirĩ na mbia nyingĩ thaa icio ona nĩ Caesar andwara ona nĩkĩ nginya arandĩhĩra fare anjokie Macha twathiĩ wakora mama nĩ athamĩte gĩtwarwo kũrĩa athamĩire athi kũrĩa athamĩire tũgĩthiĩ tũkĩũrio nyũmba nĩ ĩrĩa ngathiĩte nduka kahinda-inĩ kau ndarĩ nyũmba tũgĩthiĩ tũgĩkora mũrango wĩ mũhingũre tũkĩrũgama oro hau ũguo nja tũrũgamĩte oro ũguo ngĩmuona umĩte nduka okĩte o agĩũka akĩmaka anyona haya akĩmaka surprise agĩtheka hanini agĩcoka akĩbonda agĩkamu mĩra mambo poa ingĩra nyũmba ndĩ wa mbere ndorete harĩa gĩtanda-inĩ nĩ tondũ ndamenyire nĩ gũkũ ngĩrora ngĩona ndirona kana nake akĩingĩra rĩu nginya Caesar agĩikarĩra gĩtĩ ona tũkuo nginya tũkareheire ona kĩũria kĩa mbere nĩ hai kana gĩako katoika kwanje katoika kwapi hai mama akĩndora ndũngia nĩ kĩrĩkũ arambia na kũrĩra arambia maithori make mothe makĩingĩirie haha akĩrĩraga njĩra hey mtoi alipasa 1 month ago Muria tunaniambia nini mtoi alipasa 1 month ago ya mtoi alipasa nataka kuniambia hajira saa nyinyi mliniachaga si mama yako alikujiaga mkaniacha na mimi nikomsiaire nini na nini mwadigire kija demusiaire amtigiria kumenya kumurera ate nake mwana ni akuira ona ima maratathi na gĩthiko gũkũ ona kũndũ itoe ni ndiatindire ngĩkoya andũ mocarĩ o kũu thibitarĩ nĩamaugire atĩ mwana ta ũcio wa mĩeri 3 atĩ nĩmathikaga atĩ mũndũ nĩamarĩhaga anga 10,000 temaga gũthikĩra to nginya ũmũkue angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti ni hau ngĩamba ngĩhũrwo nĩ stress hau ũguo ngĩigua Ngai mwana nake nĩ akua nĩguo gwĩka atĩa rĩu mama nake arakarĩte arauga ndamũtiganĩirie kendoĩ mbara ĩrĩa ndarũaga nayo ndĩ mũrwaru ũrĩa ndahanaga na twatiganire nake gĩtahĩka nginya thakame onake tondũ mathĩna marĩa arĩte na mwana kĩarona karĩ kũmũtiga ndamũtigire ngũri-inĩ ngĩrigwo rĩu ngũgĩka atĩa mwĩra nĩguo gwathire nyakĩrĩ ndoire no nduthi yakwa indo cia nyũmba ciothe ngĩmũtigĩra ngĩmwĩra sawa tondũ bado ndĩrĩ mũrwaru bado no njagĩrĩirwo gũthiĩ gũtindĩka thakame ndawa ngĩcoka oro mũciĩ ngĩririkana oro ihoya rĩrĩa ndahoire rĩrĩa ndetia Ngai anisave maica mehu no ndagĩire thayũ hingo ĩngĩ ndakoragwo karĩ gũkua ndĩrakua akorwo ndwarĩte ũru mũno akorwo yani ndwarĩte nĩ mathakame ndĩratahĩka ngaigua karĩ gũkua ndĩrakua kĩama biũ rĩrĩa Ngai aheire peace ngĩonanga nĩ exchange icio souls tondũ nĩ ndarĩ anga ta wa gũkua tondũ nginya mũkorwo akĩndora nginya akĩarĩraga nginya ũtukũ na ndikuĩte andoraga nginya akarĩra ngamwĩra rĩu atinda ũkĩrĩra kĩ anjĩra we andũ arĩ tinda ũkĩrĩra muoyo waku atinda ũrĩtio ũhoro wa mwana rĩu mwana wakwa akuire ũguo nĩ ahurũka niĩ agĩire stress ngiuga rĩu oro ngĩmerie ndawa oro mdogo rĩu ngĩkora rĩu ndĩgũkũ rĩu Thĩka rĩu nĩ kumania na rĩu maica makwa ona hakiri yakwa kiuga ona marĩ icio ndigũcikinyĩra rĩngĩ niĩ kĩnjenjie maica makwa nikĩhorere cine marĩ cia kĩndakorwo nacio mĩaka ĩyo yothe 7 na ndirĩ ndagĩa thayũ ta ciothe no bara gũtinda ngĩrũa na vijana nĩ vijana ingĩ hũrĩte tondũ wa kũrũĩra ici bangi ciakwa nĩ moete mbia ciakwa ngiuga no njĩke kaũndũ kangĩ no horere onaniĩ nyambe ndindĩke ndawa na nyambe ndĩkie kũmeria ndawa mĩeri 6 nyambe nyone kana nĩ ngũcokereria hinya
ngĩturia gũkũ andũ akwa no maranjũria nĩkĩ Bazenga ndũgĩcoke wĩra nĩthia we atigana naniĩ niĩ nĩ wĩra wa andũ na maica manyu ndĩrathondeka na magwa nĩguo mathire ũguo. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũgĩka kĩ gũkũ mwena wa Kĩandutu? Gũkũ rĩu ndaikaranga ndarĩkia ndawa augire ona ngĩ promise mũkũrũ nake mũkũrũ akĩnjĩra kũu ndũgacoke kũ kuo nĩ gũkuo ngĩrakuire we nginya gĩkuo kĩrĩa Ngai akũhonoketie we nĩ kũragwo kũu ngĩroragirwo kana kũragwo bangĩirwo kũragwo kũ ũndũ watinde ũgĩcoka na kaũndũ kangĩra ũngĩka oro gũkũ ndĩrebundithirie gwaka na mbaũ rĩu thaa ici ndĩ bundi wa itĩ ndĩbundithĩtie gwaka ngĩona kijana hau ngĩmwĩra anyite guoko ngĩbundithia kũnyita nyundo rĩu nĩ njakakĩte no rĩu mawĩra rĩu nĩmo ni hustle-agi gũkũ ũguo maya monekaga oro makĩũraga ta thaa ici rĩu nĩ nirĩte nginya ta wiki igĩrĩ ũguo tonete gĩbarũa na rĩu mawĩra ma gwaka namo ũthiaga kũringana na ũrĩa arendia ta rĩngĩ atendetie stock ĩyo nĩ mũgũikaranga ũthiĩ ũrĩmie kũngĩ wona kũngĩ ũgakora mũthenya ta rĩngĩ mũraka ite ta igĩrĩ ũguo ithatũ na wainũkia magana maku 5 4 rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga rĩu thikũ ici. Mama nake ngĩamba ngĩtigana nake ngĩmwĩra we wahota angĩkorwo nĩ kwenderea na mathomo maku enderea nĩtũkonana rĩngĩ Ngai enda ona ndige gũthũkĩria maica maku rĩkia angĩkorwo nĩ thukuru ũkũrĩkia ndaragia nake na thimũ thaa ici ona nĩ kũrĩa itarĩ na thimũ nĩ ta mĩeri 6 ũguo itarĩtie nake no ndaugire rĩu niĩ nyambe horere njokanĩrĩrie maica makwa no ndĩmambie rĩngĩ tondũ nderĩte mũkorwo niĩ ndĩ rĩu ona gũcoka na thukuru ona course ta ĩyo ona ingĩhota kuona ũteithio no thiĩ na ndĩmĩrĩkie tondũ ndonire ndĩrĩ mũnini ingĩrĩ na mĩaka oro 28 ngauga no ndĩkie na njĩke oro ũndũ ũngĩ na njũkĩre oro rĩngĩ na ndigane ona maica mau ona ma kũruta nginya crime mau ũguo ato nginya ndĩmarute ona no njoke oro form oro ta ũrĩa ndarĩ oro ndĩ thukuru tondũ ndarĩ oro mwana mũgĩ no njokererie ũguo na thomere kĩndũ kĩngĩ na nduĩke mũndũ wa bata biũ ona okorwo to course oro ya mathabu na computer science ona ingĩona course ĩngĩ ona ta ya ũndagĩtarĩ kana yake na nyone support no thome na bado nduĩke mũndũ wa bata bado rĩu thaa ici ndanyitĩrĩire oro ũcio na wa gũtura ite na ngĩia passion yayo ya carpentry bundithĩtio gũtura ite nĩ njũĩ ona cio nduraga oro ngĩongagĩrĩra na macio mũndũ athiaga agĩthomaga oro kaũndũ kerũ tondũ ite ma model nĩ maingĩ mũndũ nĩ ũkũmenya gũtura box wĩna macemenya wĩna ma incliners ũgabundithio gĩkĩ waingĩria kĩu oro ngĩhacũragia oro tũrĩa ũkuona cia kũrĩa okorwo rĩu mau 500 3 na rĩu njikaraga oro na mũkũrũ haha ũguo nake nĩ aumire kũgũrũ ekĩrĩtwo cuma kũgũrũ nĩ ndĩmũchungaga o ma sister makwa othe nĩ ahiku othe mena kwao rĩu nĩ ndigĩtwo nake nĩ ndĩmũgũthaga ngadi ũtukũ no niĩ nĩ ngũthikĩrĩria mũciĩ ũcio nĩ niĩ security kũu ũguo o rĩrĩa nake kĩrĩa ndona tũkarĩa nake kĩrĩa nakĩo tũkarĩanĩra oro hamwe ndĩmwĩrĩte oro eterere ndĩbange oro wega ndĩrĩ process-inĩ oro ya gwĩbanga ndĩmwĩraga we ndũkamake niĩ ngwĩbanga oro kahora ona nĩ njũĩ ndakwangucire tondũ nawe wendaga thome na ndĩkie no ndĩmũrithagia bado no ngarĩkia kana ndaga kũrĩkia oro harĩa geũka kũhingũkĩra nĩ kawĩra kega maica no mekwenderea wega mũtumia no nyone ũngĩ angĩ family ĩngĩ njega matene ndĩmariganĩre. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ Dave wathiĩte Maseno University gũthoma ũkĩoya a different direction nĩ wĩiguaga ta ũringĩretagia mwena ũcio nĩ maũndũ mau weingĩririe thĩinĩ wamo mwena ũcio ona harĩa njiguaga ngĩringĩretera nĩ harĩrĩ hakwanguca mũkũrũ no niĩ mwena wakwa course ĩyo ona ndiamĩendete tondũ ndeteirwo course ya mathematics and computer science na niĩ ĩyo ndĩarĩ passion course yakwa first course yarĩ medicine rĩu course ĩyo ona rĩrĩa ndathomaga ĩyo first year mwaka wa first year tondũ ndarĩkirie wega ndatigĩire second year hau gatagatĩ ndakorwo na challenges maingĩ mũno ta computer yenyewe mũtambo ndiarĩ na computer wanyita laptop ndagũrĩte gũkũ ũguo geto kĩngĩ gĩtwo Shiba gĩkĩ model gĩa tene rĩu ndagĩa challenges nginya na mimi akore ma programming nimo maingĩ unapata ile computer yangu hadi na load hadi processor yake ni ndogo haiprocess haraka hiyo ndio ilikuwa reason yangu ya kwanza hata kutokuwa na passion ya ile course juna struggle kama ni ma project tumepewa
mtu ende process kitu fulani, mimi labda niombaombe makompyuta watu. Na bado ni ngumu kupata hata mtu kusaidia. Wakora ndira ma challenges, wadira hota ku upload indo ciakwa on time. Yani traffic challenge of computer yenyewe, ndere part ya course yakwa. Iko ne mathabu matherie, ningiathomire. Rio course iyo ndiamiendete muno. Ndirigiretagia ate gute course iyo. Ndirigiretagia mwena wakwa. Ara ndirigiretagia ni kuangusha muciari. Riu ingiari no hoti ona ndikampå te yo guo. Ingiakorirwo na mbia no we mundu nyahotaga gucenjia course. Ni gucenjia course. Ingiacenjirwo na njike kindu ta mathematics na business. Tondu icio ni iria ndendete. Ona ngirora results slip yakwa ya form 4 gutire handu nie njikite computer. Computer ndiamithomete. Riu ndiamiendete. Ningi ndiari mundu wa nyumba ndiendete kindu ati kingijoha ati ndiritinda mutambo-ini ati ndindagio. Ni ndari mundu wa biashara. Ndendaga ati in the future no nyandikwo handu ndira interact na andu. Ona okorwo ni handu ta bengi-ini uguo ndirekira andu mathabu bengi-ini. Kana ndi handu ta thibitari ndirathi nginya na arwaru. Yani ndendaga handu ndirateithia andu direct. Na riu given a chance ta thaa ici wirwo he mundu werutira gucokia cukuru, ungienda gwika course ta iriku? Ningienda something to do with mathematics and business. Mathematics and business management. Indo ta icio kana kindu ta actuarial science uguo. Taheana thimu yaku just in case andu ni maringagwo ni tha. Thimu iria unginyita nayo ni 0711 187 037. Kana 011 203 1957. Iyo ndungijaga. Iyo ya mbere ni ya mathi, iyo ingi ni yakwa. Atirire ngurie. Niki wiguaga ta ringi muturire ucio wa nahau kabere hindi iria wanyitaga mbeca nyingi ri, niki ukira uguo ukerira kaba ingikite ona nona? Njugaga kaba icio mbia kaba ingĩcihũthĩrire kũinvestĩra maũndũ mangĩ, tondũ ciakwa ndaciwĩstire mũno na kũiga nginya arata akwa wega na andũ arĩa me close nani. Nĩ ndirigĩrĩtagia mũno gũteithia andũ matanjĩciragia ona hanini. Rĩu ta arĩa ndateithagia nginya kũhe mawĩra ta acio, ũkora no maroka kũgarũrũkĩra. Rĩu ta kijana ta ũcio ndinakwĩra ũhoro wake, ũcio ndabutire gũkũ witũ ngĩmũtwara mwena ũcio. Ndathi kũrĩa ngĩciria nĩkĩ kũnyitĩrĩra guoko, athire nake agĩtuĩka thũ, agĩthi mwena ũyũ ũngĩ. Igĩtuĩka nginya thũ ciakwa nginya nĩkĩ aramenderia bangi ciao, andũ haendia ciakwa. Akĩhũthia kamonithagia ũyũ gũtirĩ ũndũ oĩ, ona nĩ ndĩmũĩ makĩria. Ona ithuĩ no twĩke ũguo areka na tũgĩe mbia nyingĩ. Kĩndũ nĩgĩgĩtagia mũno nĩ arata matarĩ true. Na nĩguo ũgakora ndĩna mbia ciakwa nĩndagucirie andũ aingĩ mũno ngĩciria nĩ andũ egũka kũndeithia kana nĩ arata, no ngĩkora ona nĩo marandia mũno. Kũrĩ nĩo marandia makĩria, nĩo mararuta thiri ciakwa nja. Onokorwo nĩ wĩra wa kwendia bangi no nĩwendaga thiri, nĩwendaga thiri nyingĩ, to nĩenda thiri wĩna thũ nyingĩ, wĩna thũ cia thigari. Oro acio andũ customer no marakũiguĩra wĩiru nĩ ũrĩa ũraingĩria mbia. Wendaga andũ mangĩkũigĩra thiri ciaku na andũ marakũrũĩrĩra. No ndakoraga nĩo mararuta na nja mũno. Nakora nĩo nginya marakũmũrĩkithia, nĩo marakũgarũrũka. Mũthenya ũmwe nĩũkũmwĩra ĩka ũna, ageka vice versa. Kamwenda gwĩka ũrĩa we ũmwĩrĩte, egwĩka ũrĩa arenda. Mbia nginya gũkũiya nĩegũkũiya, nginya harĩa ũhithĩte nĩegũthiĩ nĩegũgũkonora na oke agũthekie. Nginya ũkarigwo nginya ona nĩ mũndũ wanyu ũkũmwĩka atĩa. Nginya hena kahinda ndamũhũrĩte ũru mũno, ĩni ona ũcio kijana witũ, nginya mũtwe ũkaimba. Rĩu kũmũhũra ũguo njoke no niĩ ngũcoka mũhuko ndĩmũtware thibitarĩ, na ndĩmũinũkie gũkũ. Njĩre nginya mamu wao, rĩu mamu wao ti sister yakwa, andĩrĩire ũru mũno. Anjĩra Mwangi, ũkwenda kũnjũragĩra mwana wakwa? Ngaringwo nĩ tha nginya mũkorwo nake maingĩrĩire. Njĩra Mwangi ona gwathiĩ atĩa kana atĩa onokorwo iria nĩ nĩkĩo woete mbia ciaku, ndũkagerie kũmũraga. Mũcokie na gũkũ mũciĩ, mũcokie mũciĩ. Nĩ tiwe wamwĩtire ũkiuga nĩ ũkũmũteithia. Na ndamũteithirie ngĩmũhonokia ndakoragĩrwo gũkũ, tondũ ekĩte ũkora wake gũkũ. Ngamũhonokia ngamuonithia rĩu handũ ha ũkora ũcio tiga bangi kuonia basi gũkĩndeia bangi. Kumbe kũmuonia gũkwendia bangi nake nĩguo aragũrũka makĩria. Nginya agatuĩka mũrebi ũru mũno. Rĩu ĩgatuĩka blame nĩ niĩ yacokereire. Nginya mamu wao akambia kuugaga ona rĩrĩa arĩ gũkũ ona ndanyuaga ta rĩrĩa ararĩ na kũu gwaku. We ona nĩwe ũmũthũkĩtie rĩu makĩria. Haya, atirĩrĩ, hena mũciari wĩ haha ũguo, we nĩ mĩgũnda arendia, akendia ng'ombe akarĩmia nĩgetha atware mwana rĩngĩ thukuru.
na maybe mwana ũcio kana maybe mwana ũcio nĩ aingĩranĩtie na maũndũ ta mau we wekaga ũngĩaririe ciana ta icio thiĩ harĩa? Niĩ kĩndũ ingĩmwĩra nĩ diversion, avoid diversion. Wathiĩ handũ ũmenye nĩkĩĩ wagĩra hana, tondũ maita maingĩ ihĩngĩca nĩcio ciũkaga njĩra-inĩ. Ta rĩu ona niĩ nĩwona kũrĩa ndathiĩte kũgĩra degree yakwa, no ihĩngĩca cigoka na mũkoroko wa mbia, ĩgatuĩka atĩrĩ tũthĩna tũtũ tũnini ndirenda kũũmĩrĩria. No ũmenye thukuru nĩ kwa ihinda tu, thukuru no mĩaka ĩna tu ũkorwo warĩkia degree ĩyo yaku. Ũngĩũmĩrĩria oro kau kahinda kanini, ona gũikara maica mega ũtige gwĩkĩra iratũ njega na nguo njega, waumĩra na degree ĩyo yaku maica maku megũthiĩ wega mũno. Na rĩu niĩ rĩrĩa kĩanemire nĩ hau kũũmĩrĩria okorwo challenges ciakĩrĩ ho nyingĩ. Ingĩmwĩra mũndũ ndagate diversion yake. Menya wathiĩ handũ nĩkĩĩ ũgĩrĩte, wambe woe kĩrĩa ũgĩrĩte mbere, ici ingĩ ũkinyagĩre baadaye. Tondũ hatirĩ bata ona ũthiĩ university ĩyo ume na mbia nyingĩ na wage kuuma na degree ĩyo, tondũ kĩu ti kĩo ũgĩrĩte. Na kĩndũ ta mbia gũtirĩ hĩndĩ ciganaga na ndũgaciaga ona wauma. Onokorwo ũkauma ũrĩkie mĩaka ta 2 ũtonete wĩra, harĩa ũkawonera hau nĩho ũkambia kũinũkĩra hau. Na rĩu niĩ ta thaa ici ndetukanĩirie hau ũguo. Ndĩrona mbia iria ndethaga ciokire cikenitoka. Ndĩrona ndicirĩ na mathomo ndirĩ. Rĩu ndateire mĩena yerĩ. Kaba nĩingĩrĩ na kĩmwe. Na ingĩrĩ na degree ĩyo ici ndingĩrĩ haha. Nĩngĩrahota kũingĩra obici fulani na fulani. Thaa ici ona gũtirĩ obici ingĩingĩra no nyingĩrĩre na certificate ya form 4. Oro ya A minor. Na onayo nginya kuona mbia cia gũthondekithia ma CV. Ona no hinya rĩu ta thaa ici. Thaa ici rĩu no nyambie gwetha mbia tu oro cia kũrutithia CV onacio ndiona. Ona cia gwĩtũma handũ obici-inĩ fulani. Onacio nĩ ngwaga rĩ. Wĩ ta peddler tondũ nĩ wakĩendagĩria ciana cia cukuru indo ta bangi. Nĩ message ĩrĩkũ wĩnayo kwĩ andũ arĩa marutaga wĩra ta ũcio? Nĩ kĩndũ ingĩmera, wĩra ũcio ti mwega tondũ hena kĩrĩro gĩkoragwo ho harĩ aciari. Na rĩrĩa ciana icio onokorwo nĩ ndahanaine nacio, ti atĩ ndarĩ mũũgĩ gũcikĩra, no ndasteaga njĩra tondũ nĩ kũritania. Tondũ wamenya rĩu kũrĩa nĩ kũrorana. Rĩrĩa ndĩramenderia bangi ĩyo marona karĩ wega tũreka hamwe, no nĩ kũra tũrora tũrĩ othe njĩra. Tondũ nĩ marora njĩra nĩwona nginya studies o matigũthiĩ. Tondũ hena hĩndĩ akinyĩte nginya VC arĩte mwaki aratũma acio ma spy make moka makanjĩra nĩ ma spy ma VC no mokaga mahonga. No kĩrĩa mokaga mandĩrĩire nĩ rĩrĩ, wewe umekuja kuharibu watoto wa wenyewe. Watoto wenyewe hata waendagi class wanashindaga kwako. Sasa wanashinda base yako. Thaa icio ndiacokeraga maneno mau mao no thaa ici nĩguo ndĩcokeraga. Ngona na nĩma. Tondũ icio ciana ciaregaga gũthiĩ kĩrathi citinde gwakwa. Citinde gwakwa cikĩgucia bangi. Niĩ no mbia ndĩraingĩria mũhuko. Oro tũgĩkenagia. No kĩu kĩrĩro gĩa aciari acio amenya mwana ũcio ndarĩcokera mũciari wake na grade njega. Ona concentration yake nĩ yamba yora. Kĩu kĩrĩro nĩ gĩgũcokagĩrĩra. Ũgakora we wĩ ta mwendia, we nĩwe gĩgũkũrĩa we. Ona we mbia icio citigũgũteithia. Mbia ciothe angĩkorwo ndũraciona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ handũ ũrateithia, ndũngĩteithĩka onawe. Rĩu ona wĩra ta rĩu ona thaa icio ingĩenda kũruta nĩ wĩra ũrateithia society. Wĩra yani to we tu ũra benefit wĩ ika. Tondũ purpose ya business to make profit wewe ta mwana biashara wenyewe, but what you bring to the community also. Ũrathondeka atĩa society na biashara ĩyo yaku. Kaba ona kwendia kĩndũ ona ta irio. Tondũ okorwo no ũraingĩria baida yaku na andũ angĩ nao nĩ marahũnĩra ho. Andũ nĩ maragĩa afya. Okorwo matunda mau andũ nĩ mara improve health ciao na kĩ. To kũrora mwena waku ona wĩ mwana biashara. Maita maingĩ mwendia wa biashara onokorwo nĩ ta njohi ĩyo, harĩa tũgwagĩra kĩgeranio, nĩ atĩ we ũroraga mwena waku, nĩ wĩyendete mũno. We bata nĩ ũraingĩria baida. Ũrĩa ũrenderia ndũĩ ũramũthũkia atĩa. Tondũ ke nĩ kũmwananga ũramwananga, we nĩ mwena waku ũrethondekera. Nake Ngai akarĩhania, ũgakora nawe no nginya ũrĩrĩka nawe mwena waku na ndũngĩona wega. Kĩndũ ingĩmera, onokorwo nĩ kwendia indo ta icio, mũndũ kaba ecirĩtie biashara ĩngĩ tofauti, tondũ biashara nĩ nyingĩ. Ona noguo nginya acio arĩa mareganaga na niĩ thigari iria ciareganaga na niĩ noguo cianjĩraga. Tutirarega we, wĩ mwana biashara nĩ ũragĩtũhe mbia. Huwezi fanya biashara ingine, lazima uuze tu bangi na hizi pombe. Mbona usiuzie basi nguo? Siuzie nguo na sisi hatuwahi kusumbua. Hizi mahongo zote unashinda umetuletea huku. Sisi tutakuja tukumalize zote. Alikuwa majeraga. Si biashara kutoka serious ciothe. Naguo nĩguo thirikari ĩkaga. Ona we mwendia wa bangi kana wa njohi. Ti atĩ nĩ makwendaga. Amenyaga we ici mbia ciaku na njĩra ya gũkũnina. Tondũ tũrũme tũgũkũingata na wĩna mbia nyingĩ. Tũgũingata nĩ ũrathiĩ obici ingĩ ũkahaka nayo.
tugukoria ici mbia wina cio nginya cithire ikio manjathire cira ucio wa muico makinjira atia rehe nuthu mita makamenya uyu twamukanya nuthu mita ona okorwo ni eguciona nake ukorwo athiete thi coke tumutaime ringi after mweri tumukanye ingi twamuiga thi uguo niguo tukumunina. So to some point no witikirie ati maybe maithori ma aciari aria wahitithagia ciana ciao njira nimo matumire ringi wone uria wonire. Thaingi ona ni nyonaga uguo na ona aria ndi ni hoyaga Ngai ngamwira aria mari batuike ya kundekera tondu uguo ti wega. Ciana ni nyingi muno ciorĩire njĩra moko-inĩ makwa ni nyingi ciorĩire njĩra ni nyingi nginya ndirikana heno ũngĩ twamwĩtaga Ras ndakandĩkĩte DJ kau atuĩkire addict ka njohi ona gakuĩrĩire gakĩndutĩra wĩra gakuĩrĩire oro hau ũguo tondu wa kũnyua we ndirakĩmũrĩha wega na njohi ndangĩaga DJ wakwa ndiramwĩtĩria nginya mzinga tukũnyuanĩra nake kata kukata no nake ari o mũrutwo ari oro student onake akuire oro mwaka-inĩ wa kerĩ tukĩmũthika oro kũu ũguo na angĩ aingĩ matuĩkĩte addict biũ nginya afia ciao cigathorota oro ma customer akwa nginya amwe nginya nĩo maiguagĩra tha nginya tondu nginya customer egũka nginya arakwĩra nike nusu nginya raini no moko no rĩu niĩ tondu no gũkĩendia ndĩ wĩra rĩngĩ no kũmwarĩria hanini ũmwĩre Ras unafaa upunguze kiasi na wewe kwĩra we nieke shika nusu we akandĩha mbia ndikũaga kũmwenderia. Nĩ ũkoretwo uga nĩ wĩiguaga nĩ wa disappointire mamu wanyu na iga nĩ ũmwĩraga rĩu no ũmwĩre ha kamera-inĩ ndiakũmwĩra nĩ ũkwĩra nginya ona arĩa mũciaranĩirwo no marĩrie no ndĩmere nginya Ciziami Joan kũrĩa majuu acio kwanza nĩ magereti mũno kũni support Ciziami Winnie Ciziami Njoki Jerry nginya aya vijana anini aya majitaga mama akina Elvis Steve na Ian nĩnjũĩ nĩndamangucire mũno kwanza tondu ndarĩ ta njata ya nyũmba ĩyo nĩmarorete mũno na nĩmoĩ ona anko nĩ mũthomu mũno gwitũ tondu nĩnginyĩte nginya kampo nĩmoĩ ĩyo nĩyo njĩra mangĩabuatire no rĩu ndamangucire nginya mũkũrũ kwanza mũno mathĩ nĩnjũĩ ona harĩa arĩ ona njiguaga ndĩna thirĩ mũnene mũno tondu nĩnyonaga nĩarakarĩte ona igweta nginya rĩrĩa ndamũheithĩtie nginya gĩtĩo kĩrĩa ndamũheithĩtie society-inĩ tondu nĩakenaga mũno nginya akĩ brag naniĩ nĩguo mwana wakwa arathomera kũna na nĩoragio nĩ aciari angĩ harĩ kĩ Mwangi waku kaĩ ata graduate nĩnjũĩ nĩagaga anja ya kũmacokeria akarigwo kũmera atĩa aciari angĩ arĩa ciana ciao twarĩ rika rĩmwe nĩmathiaga graduation ya ciana ciao nginya akeho akamatwarĩra kũmahũrĩra makobi meraga ndwara graduation ya mwana wakwa na nĩmoĩ nake Mwangi wake onake arĩ mũgĩ mũno no ndarĩ mũgĩ ona gũkĩra nginya ciana ciao imwe makarigwo karĩ atĩa nake atametaga graduation yakwa kĩndũ ngĩmwĩra no mandekere na ndĩmere kahinda nĩ ka Ngai na tondu nĩ anicĩvire na arĩ ona kamweke kangĩ oro anyonekanĩire no ndĩgathĩtie orani oro ũguo ndirĩ nda give up nĩnjũĩ no kahingũra njĩra ĩngĩ na maithori mau mangĩ no ngamũhura matuĩke gĩkeno na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũrĩa nginya manyitĩrĩire nginya after gũtirũka kũu ũguo tondũ matiandeanĩirie ndĩmonithie no kahinda tu ka Ngai tu njetereire na maita ta mau niĩ ona ingĩgĩa kamweke ona ingĩgĩa mbia rĩngĩ ndingĩgeria kwĩyananga gĩthemba kĩu nĩngerie kaũndũ karĩa ingĩka ndeithie society trust oro ĩrĩa mahete mbere ĩyo mangĩhota mahe oro rĩngĩ na manjĩtĩkie na no mahoyagĩre oro mahinda-inĩ mothe tondũ nĩ ndonire umithio na ndathomire kaũndũ kumana na maica mau te maica mau ma crime ona kũhanyũkĩra mbia ũguo mũkoroko ũcio ti mwega kaba gweterera kahinda ka Ngai na wathiĩ handũ kaba wĩke ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩka angĩkorwo nĩ thukuru wĩ mũrutwo hau watũmwo thukuru ũthiĩ ũthome thiĩ ũthome tigana na maũndũ maingĩ tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa mbia tiga gũtinda ũgĩciria ũrĩa ũngĩka ũũ no ambia ũrĩkie ũrĩa ũtũmĩtwo ũthiĩ ũgĩke mau mangĩ nĩ mekwĩrehe mothe tondu rĩrĩa watukania wahanyũkĩra ũũ no hau nĩho ũragĩra njĩra. Thengiũ mũno Davy nĩ gũka kũheana rũgano rwaku na ngwĩhoka mwĩroreri witũ nĩ egũkorwo agĩthoma kaũndũ kumana na rũgano rwaku. So mwĩroreri witũ hau nĩho tũgũkinyia na video ĩno ĩbatiĩ gũkorwo very special harĩ we mwĩroreri
okorwo wĩ mũciari no ũnengere maybe ũyũ nĩ kijana mdogo arĩa maybe a family yanyu kana mũndũ ũĩ make sure nĩ mathikĩrĩria video ta ĩno, nĩ tondũ Mwangi athomire na rĩake, ndũgeterere waku athome na rĩake, thomai na rĩa Mwangi, especially mahinda-inĩ ta maya thukuru nĩ ciahingwo, mwĩmenyerere mũno. Kuma Ithamĩro TV nĩ njĩtagwo Nyambura.